Niulinya nikyo ngoro yakwa irekeno nikumenya ndi nawe wimuno. Tuombe. Mwathani nitwagucokagia ngatho ciro umuthi, nitwagutia nitwandu wa tha ciaku nihokeku nikorwo ri thiini waku Mwathani. Ni thengia tondu wa gutongothania thi maikaro giki Mwathani wina gitumi nigetha tucokaniririe niguo tuhote kumagaria umwe witu tutigite murugumene uria twakuhoya we uheanaga thayu ucio wa Kristo utangimenyekana uria utariĩ niguo twahoya Mwathani ihinda rĩrĩ ritũ uria ũrĩkĩtie gwĩta getha akahuruke hamwe nawe. Amũthĩ twakuhoya kũũmĩrĩrio nĩwe twakwama murugumene ũrĩgetha ũtũhotithie na ũtwetha cia rũgendo nginya tũrĩkinya mũciĩ na tũgĩcoka tũcoke na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu tũcokia ngatho. Amen. Ngwenda kũũmĩrĩria bamĩrĩ na kiugo kĩmwe tu nĩgetha tũcoke tũke tuone mwĩrĩ, and from there tũhe ũrĩa tũgũcoka gũthiĩ o nginya mũciĩ. Tukae chini. Kuna salamu ambazo watu wanasalimiana sana kila mtu anaposimama katika kongamano kama hili, kwamba Mungu ni mwema na kila wakati, and that is his nature, si ndio? Hizo salamu we speak them in faith because we believe that it is true that God is good. And God is not good when we are getting promotion. He is not good when our children have pursued their education. He is not good when we are doing good in business. But God is also good when one of us has left us. He is still good. Maandiko anasema kwamba give thanks to God for he is good and his love lasts forever. So tunapozungumza maneno haya tunazungumza kwa imani, si kwa sababu ni salamu za kawaida tu. Lakini katika kipindi kama hiki, kama mwanadamu unajiuliza kwa kweli, is God still good when I've lost my mom? Is God still good when I've lost my brother? Is he still good when I've lost my job? Sometimes unajiuliza maswali kama hayo. But I want to encourage you that God does not make any mistake. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema in the book of Romans chapter 8 and verse 28 kwamba all works together for good, but not to all, but to them that love him and to them that is called according to his purpose. Bwana asifiwe sana. So hili neno ambalo nataka kugawa na nyinyi kwa muda mmoja tu limetoka katika waraka wa mtume Paulo kwa Thessalonike sura ya 5 ama sura ya 5 mstari wa 18. The word of God says, give thanks in all circumstances, for this is the will of God for us in Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatukumbusha kwamba nyoyo zetu ziwe nyoyo za kushukuru Mungu katika kila hali. When we are sad, let's give thanks to God. When we have lost our loved ones, let's give thanks to God. When we have lost anything, He's telling us, just give thanks. Because He is the only one who knows the plan that He has for you and for me. And the plan that God has for us is not of evil, of good, and to give you a future and a hope, to give you an expected end, to make sure that you prosper. Bwana asifiwe sana. So, in everything, even in such a situation, let us give thanks to God. Si ndio? Kile kitu nafaa kufanya ni kupatia hii familia bega la kulilia. Because we are all here to mourn our brother. We loved him. We would have loved that he would have stayed with us.
at least for some times, but God's time is the best. Bwana asifiwe sana. Kile kilichomkumba kimekumba watu wengi sana tangia nyakati zile, na wengi sasa tayari washakwenda kupumzika, lakini Mungu amempatia nafasi hiyo yote hadi pale ameona ni vyema kupumzika. And therefore we have no reason to complain ama kumkufuru Mungu, but tumwambie Mungu, thank you for what you have done. Even when Job has gone through a lot, lost his possession, lost his children, Maandiko anasema in the verse 21 of Job chapter 1 kwamba in all this means having lost his livestock, having lost his children, having lost everything, he did not charge God of any wrong doing. Bwana asifiwe sana. So hata sisi, we should not charge God for any wrong doing. Otherwise we should thank him that our brother is no longer in pain. Our brother is resting. So tupatie hii familia bega la kulilia wakati kama huu, as we now prepare to feel the burden. Praise the name of the living God. So katika kuvio mwili sasa, tuko katika pale sasa, and before then I would like to request yule ambaye tutakatuelekeza jinsi hapo tutakavyo kwenda akaribia kaya karibu na mimi ndio atuelekeze. But tukitaka kuvio mwili tutaanzia na marafiki ambao wamekuja, na wengine wetu tusiende mbali, tutakuwa wala tukuwa mwisho ni familia na watu wa karibu sana na familia, ili sasa wanapokuwa na ule mshindo mkuu tuwe na nafasi ya kuwashikilia na kuwapatia nguvu. So I would like to request my brother Harovi to say a word, then from there tuelekeza hapo kwingine. Karibu. Thank you. Habari zenu? Kwa leo ikuyo nigetha tuiguane ithuothe turikia kuona mwiri turathie o mundu ngari-ini iria abati gukorwo akiingira. Kwina aria marakuo ni has hamwe na mwiri, cio ni family members and some extended family members. Koguo ona toima haha family maingire has, extended part of them aingĩ nĩ arĩa marathie na bathi ĩrĩa ya Super Metro hamwe na arata arĩa mabatiĩ gũkorwo ngari-inĩ ĩyo. Koguo tũgũthiĩ straight, gũtirĩ gũte mathaa. Tũima gũkũ KU tũrathiĩ tũkũgerera bypass, tũthiĩ tumĩrĩire Rwaka, tũthiĩte nginya St Paul's, tumĩre barabara ĩrĩa ya Nakuru highway, tũthiĩ twakinya flyover tũtanĩre hau nĩgetha tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njabĩ-inĩ, tũhetũke tũthiĩ Engineer, ndicoka ku make communication tũgĩkuhĩrĩria gũkinya Ndũnyũ Njerũ, tũtũragerera Ndũnyũ Njerũ. Koguo no wega matereba maigue magerie kũhĩkahĩka, tũtirĩ na time enough, njĩra ĩyo tũtiramĩhoka mũno, but nĩyo better. Koguo gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũkĩrũgama, tũgũthiĩ henya. In case gũkorwo nĩ gũkorwo na stopover hihi ya ndagĩka ta 10 nĩ ũndũ wa kũ make sure mũndũ wothe ngari-inĩ, we will let you know, na communication nĩ kũmĩkwo thĩinĩ wa ngari ĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ kwa hĩndĩ ĩyo. So thank you so much. Thank you. I think sasa we can be prepared to view the body. Wale ambao watufungulia pale watufungulie. Ukiview mwili unatokea the outside, alafu unaenda kwa gari yako. Ningwenda gaye menyage ningenaga muno niwe todo neujikaga wega na unyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Moyo naguo nĩwaheire iwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia
waku ndingetinda wega kamwe. We muthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho ndĩmamaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgĩcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende.
Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, kwa sababu wewe ndiye chanzo na hata wewe ndiye utakayokuwa mwisho wa sherehe ya siku ya leo. Baba, dhamana pamoja nasi, tushike mkono, tuweke maneno kwa vinywa vyetu, ili Mungu wa majeshi tuseme tu yale ambayo ni ya manufaa kwa jamii na waombolezaji ambao wamekusanyika hapa. Tunakuomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi chini sasa. Naweza wekelea maua pale juu. Haya maua naweza wekelea pale juu. Yasifaida mahali pa kuketi. Hii tent ndipo familia wanakaa. Hii tent ndio familia wanakaa. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Wewe Bwana ni mwema. Na kila wakati Bwana ni mwema. Hata kipindi kama hiki tunasema kwamba Bwana ni mwema. Na kama nilivyoarifu hapo tukiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, nikawaambia kwamba maandiko yanasema give thanks to the Lord, give thanks always in every circumstance, for this is the will of God for us. Mapenzi ya Mungu ni sisi tuwe tunashukuru kila wakati. Sio kila wakati umepata promotion, ama kila wakati ambapo watoto wetu wamefanya vyema katika mitihani, ama wakati mambo yetu yanavyokwenda vizuri. Lakini huwa tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata wakati kama huu tunapoomboleza kuachwa na mmoja wetu, bado tunamshukuru kwa sababu amefanya kama yalivyo mapenzi yake, na hatuna mamlaka hiyo ya question what God has done. What we know is that God has done good because his nature and his character is being good. Kwanza ili tukaweza kukaribishwa katika kikao hiki cha brother Isaac, yule ambaye atakaye tukaribisha katika kikao hiki ni Bwana Hiram Jeroe Kamau. If yuko pamoja nasi. Pole. Ni Madam Rahab Mogo. Karibu sana. Pole. Karibu sana. na kwirutira kwanyu na gukira tene ni tondu uria tumire ni tugeririe gukira tene na gutiri ona umwe wahingicika na mathaa tugagiuka wega na mwathani atumenyerera. Ucio ni undu wa mbere, na mwigue mwi haria hamwagiriire na muigue mwi mucii, na undu wothe ungiigua ugibatara
Gũkũ kwĩna atumia ega mũno a itũũra rĩrĩ. Atumia a itũũra rĩrĩ mũrĩega? Inyuĩ twakora nĩtũmũkenera mũno. Ageni aitũ nĩtũĩ atumia a itũũra rĩrĩ makoragwo ega. Othe me ngoro njega nĩmendete Mwathani. Ũndũ wothe ũgũbatara kũũria, kuonio kana gwĩka. Wona mũtumia wa itũũra rĩrĩ nĩegũkuonia. Mwathani akumio. Nani nĩngenete mũno inyuothe ngĩmuona ona bamĩrĩ itũ. Na nĩndona mama harĩa. Mama mũrĩega? Ndakena nĩ kũmuona nĩmũkire. Mwathani amũrathime mũno. Mwĩ karibu mũno. Onokorwo tũtikiuma na inyuĩ. Ngai nĩamwĩkĩte wega nĩ kũmũkinyia. Tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Na njokie ndirĩ na maingĩ. No nĩndakena na mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mũkenete na mũndũ aige ihoru thĩ. Gũkũ tũkire nĩ gĩkeno kũhurũkia Mwangi nĩ tondũ wa ihinda rĩu araikarĩte agaikara na ithuĩ na thayũ. Mwathani amũrathime mũno. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Rehab. Nĩtone twanyitwo ũgeni rĩu. Kwenda tũrũgame na igũrũ ithuothe. Nĩgetha tũringithie nyĩmbo igĩrĩ tu. O igĩrĩ tu itegũkĩra hau. Nyĩmbo igĩrĩ itegũkĩra hau. Rũgamai na magũrũ manyu. Rũgamai na magũrũ manyu. Andũ arĩa me gũkũ ndĩrona nĩtũrathimitwo na atumia mangĩtũringithĩria igoco igĩrĩ tu. Just only two. Nĩtũgũkena mũno. Nĩtũgũkena mũno makĩria. So, kuja hapa kama unajua kuongoza na mwale gani nyinithie. Ni karibu sana. Tunakere kipaza sauti kiki.
gwe ogere inya waku digetinda kama dige ata osakeria wega waku mwathani ndako ayatomage kwenda mona na kuiguage. Asante sana, tuwapigie waimbaji wetu makofi mazuri kwa sababu ya kipindi hicho. Thank you so much. God bless you so much. Tuketi sasa, na tangazo muhimu ni kwamba kila ninapokupatia nafasi ya kuzungumza na kuomba kwa heshima, uwe ukisimama mahali ambapo nimesimama, si ndio? Kwa sababu ya wale ambao wananasa hizi picha za video, kwa sababu tunafuatiliwa si hapa Kenya tu, bali pia katika nchi za ughaibuni. Kwanza ningependa kurecognize the presence of very important friends of Isaac. Wa kwanza ambaye ningependa kumtambulisha, tuko naye katika kikao hiki, ni Reverend Kefas Karanja ambaye yuko pamoja nasi. Ametembea na huyu kijana kwa mbali sana. Kumbuka kijana amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana, and the man of God has always been there for him. Na katika kushirikiana huko wamekuwa wakishirikiana na good brother Bwana Farudhi wa Thayo ambaye ametembea na huyu kijana tangia mwanzo, na hiyo familia kina Hiram wamekuwa akitembea pamoja tangia mwanzo hadi wakati huu ambapo huyo kijana Mungu amemwita katika kupumzika kwake. Si tuwapigie makofi mazuri jameni. Thank you so much. Even the coordination ambao umecoordinate kutoka wakati kijana alipopumzika hadi wakati huu. God bless you so much, and God bless you abundantly above all. Na yote ambaye ametoka huko Nairobi, marafiki wake wa karibu, watu wa familia ambao wamefika kuomboleza, may God bless you so much. Marafiki ambao wametoka mbali na karibu, tunawashukuru kwa sababu ya kuja kuomboleza pamoja na familia hii. God bless you so much. Sasa kabla hatujapata kusomewa historia yake, kwanza ningependa kwa niaba ya wazazi, sisi tunatambua kwamba wazazi wa familia hii, wazazi wa Isaac walipumzika hapo kabla, lakini yule ambaye tutapatia nafasi azungumze kwa niaba ya wazazi wa Isaac ni ndugu yake ambaye ametembea na yeye hapa kwa karibu, Bwana Hiram Njoroge Kamau. Njoo hapa na kuomba uchukue kipaza sauti kilicho karibu nawe. Njoo hapa tafadhali ili ukaweze kuzungumza kwa niaba ya familia na wazazi. Karibu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ hakwa ndikwaria na Gĩthweri, ngwaria na Gĩkũyũ. Nĩngwenda kũmwarĩka inyuothe nyũmũkĩte thabarĩ-inĩ ĩno ya kũhurũkia my brother. Niĩ ndĩraikaraga na brother yakwa ndĩ ta mũciari, twĩna mũtumia wakwa, na nĩngĩenda kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũgĩa na arata ta inyuĩ na kũgĩa na mũrata ta Barũthi wa Thayũ arĩ tawe nĩ tawe baba thaa ici. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga, no kũmwĩra mũrathimwo mũno na Ngai witũ amũiguĩre tha, na ũndũ ũrĩa wothe mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra nĩingĩhoya mũno Ngai witũ ũrĩa wĩiguagĩra andũ ake tha, kana hingo ĩrĩa mũgakorwo mũrĩ mathĩna-inĩ, andũ arĩa maratwĩrorera gũkũ online gwa Barũthi wa Thayũ TV, nĩingĩhoya Ngai witũ atũrĩa amuonekanĩire, nĩ tondũ nĩ mumĩte haraihu na ithuĩ hamwe na family yakwa. Twatũnganire mwaka-inĩ wa 2020 mweri wa 10 tariki 18, na kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwetĩkĩra gũtũrekereria, ona nginya ihinda rĩrĩ tuoka kũhurũkia brother yakwa Isaac nĩmũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, o hamwe na mũtumia wakwa na sister yakwa na brother yakwa, yani family itũ yothe, family ya Kamau na Mũmbi nĩmũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra mũno ithuĩ twĩ ta ciana cia Mũmbi na Kamau. Tugacokia mũno ngatho, tukaigua tũnyihĩte na kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ tumĩte haraihu ũmũthĩ ona tũtiũĩ ihinda ta rĩrĩ rĩngĩrakinyire my brother ahurũke, ndiũka nĩ tũngĩrahotire kũmũhurũkia,
no nĩ ũndũ wa arata ta inyuĩ Ngai witũ atũhete na mũgoka mũkaingĩra mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ tũrera Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima, athiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ muonetie gĩkeno na mũgakorwo mũhete brother yakwa gĩtĩo, nĩ tondũ Isaac wa mbere Isaac ona nĩ njũĩ andũ aingĩ haha maybe matimũĩ arĩa itũra rĩrĩ. Isaac nĩ kũrwara arwarire mũrimũ wa meningitis, akĩũra maitho, gwata ona kwaria na kũigua, na arwarire mwaka-inĩ wa 2004 na aciari akwa ona makĩhurũka mamũtigire o ũguo, na Ngai nĩ ekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa kũrora mwana ũyũ witũ, ona ndagerera mathĩna marĩkũ. Niĩ ngwenda kũmũmĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ okaga kũrĩha mũndũ, na wĩra ũrĩa ũraruta ndũkaũtigithĩrie, ndũkaende kũrora kũnyararwo, ndũkende kũrora atĩ mathĩna marĩa ũragerera ma mũtũrĩre, mathĩna maku ma mũtũrĩre kana whatever you are going through, erekeria kũrĩ Ngai, na Ngai witũ oka auga nĩwe, mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Ngai witũ athiĩ na mbere kumrathima. Thengiũ mũno. Thank you sana, tupigie Bwana Hiram makofi mazuri. Thank you Bwana Hiram, amezungumza kwa niaba ya wazazi. Najua kwamba tunao wachungaji ambao huenda wako miongoni mwetu, lakini wakati huo utakapofika, we appreciate you kama mko hapa. Najua the man of God will recognize you wakati huu utakapofika, kwa sababu is much more pleased to do that. Na sasa wale ambao atakayezungumza kwa kifupi tu kwa niaba ya ndugu zake Bwana Hiram ni Mr. Maina Daniel Kamau. Mr. Maina Daniel Kamau, chukua kipaza sauti hicho kwa kifupi tu, sema neno moja. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Daniel Maina, naokoka. Ya kwanza nataka kuwashukuru, niseme jisikie mkiwa nyumbani. Kutunyitira ta family ino itu. Kamau. Amucokeria gatho tukauga mwe muciĩ. Thank you. Asante sana brother, thank you. Tumshukuru kwa makofi kwa sababu amezungumza kwa kifupi, na amewashukuru nyinyi wote kwa ajili ya kuwashikilia kama familia. Na sasa yule ambaye nitakaye nawapatia nafasi nyingine ya kuzungumza sasa kwa niaba ya familia kwa jumla ni Madam Jane Wanjiru Kamau. Iwapo uko pamoja nasi, na kuomba tafadhali Joe, chukua kipaza sauti hicho, jipe nguvu, sema tu neno moja kwa niaba ya familia yote kwa jumla. Niwe mwene muoyo na Ngai ucio no ukaũgira mwathani anenehe niĩ ngoro-inĩ yakwa na mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai ndiramenya Isaac gũkua akuĩte na ngakorwo ndĩna confidence nene atĩ ndathiĩte iherero, athiĩte gũkenanĩra na araika, gũkenera Ngai tondũ ũkĩanjĩrĩria ona akĩrwara na ũguo maitho morire matũ makĩũra akĩremwo nĩ gũthiĩ. Ngai ucio nĩ amenyaga ngagira Isaac hana ũguo. Ngai anenehe na arĩ na gĩtũmi gĩake, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngenere Ngai mũno na ndĩmũgoce nĩ maandĩko marĩa makoragwo kũguũrĩrio. Twĩka no tũthomerwo o hanini Kũguũrio 14 kana ndarĩrio ũrĩa yugaga. Ngai anenehe yuga nĩ Johana akĩguũrĩrio nĩ aiguire mũgambo wa maaĩ na thauti nene mũno, na ũngĩthoma maandĩko mau nĩ maugaga harĩ arũme 144 magocaga Ngai. Maandĩko mau mataragĩria makauga matiarĩ kaũgũ, matiethahĩtio ona atĩa. Ngai anenehe. Isaac nĩguo hana, ndarĩ arumĩra mũndũ ona ndarĩ amona. I think arionire a mũico nĩ ithuĩ family yake. Ngai anenehe. Na niĩ ndarĩ wa mbere kũmuona hana ũguo tondũ twagĩthiĩ cukuru nake nĩ arĩraga mũno. Ndakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru gĩthiĩ nĩ arĩraga mũno tũthiĩ. Rĩrĩa maĩ mamwanjĩrire kaĩ ũmũthĩ mũrũ wa nyũkwa augire ndarakũrũmĩrĩra thiĩ ũmwĩte. Gĩthiĩ kũmwĩta kamwĩtaga Mwangi ũkĩra. Gĩthiĩ ngĩra mami ndaretĩka, akĩnjĩra thiĩ arĩ njoka kana karĩa kahaipa ũguo.
Akenjira thio mwite ringi ngimwira aca ona ndarenyagunya. Mathani anenehe. Kuma hindi iyo no Ngai o ucio wonire ugukoma Isaac ukiri hana uguo. Utagwika undu no we Ngai utwinake. Nie undu uri ngĩhoya Ngai ni atuhe umiriru na gwitikira. Hakwa ni njitikirite. Mandiko ma Ngai mugaga twitikagire uria gutarie tugocage Ngai witu gwi thina ona kana gwi kieha tondu gutiri undu ungicenjia Ngai. Isaac witu ni atutigite. Ucio Ngai nowe turabatara. Ucio ramuoire, ucio tuigithitie ruo ngoro citu tugaturika. Nowe turahoya. Ngai ndangitaririka. Tuiganire muno na twende Ngai. Undu ungi ngienda kuga Hiram ya kurathime muno. Na turia gwikite wega. Ni kurugama na Ithaka. Uguo tuciaranirwo ingi tutingiahotire. No Ngai agikuhotithia. Agikuhe wendo ucio. In fact, uria urekaga andu ingi matingihota. Ngai aturia kuririkanite. Chiko. Urahanaga ta Isaac, ta mamu wa Isaac. Ngai anene. Muiritu uyu ahikite gwitu. Na riria ona ndeyuragia Hiram riu no kamwitikira Ngai anenehe. Ukiaria na Chiko ni anjiraga ona hindi iyo Hiram ni amwiraga ni ndathi gucariria Isaac we niwe ndatiga na agathie. Koguo ni ngithinika ri Hiram ni agetekirwo ni mundu ena mwana hana ta uyu. Ngai ni ari na anja yake. Ngai ndagaga anja. Chiko Ngai akurathime. Urarugamite ithenya ria mami. Uraroga Isaac uria mami amurwarage muoyo. Kumutekia kiu ti undu gutekia na responsibility cio ti undu muhuthu. Ngai aturia akurathimite muno na gwikage wega. Na ni tukwendete family-ini itu. Hako personally. Gitio kiria nguhete. Nitakire ingihe mami witu. Ngai agwikage wega kaingi. Mundu ungiingira ni thengiu. Barothi na nyumba yake. Witu nowe na ndagika ino nduri wa matiganiri. Ona to wetu. Ona ithuhe benefits tuonete. To haya tu utaithiti. Ona ithuhe. Ndui kana wanahonia ngoro citu ironda. Ndui kana he mundu wariraga na hau hakwa personally. Haku ni ndariraga muno ni undu wa Isaac wa Hiram na Isaac. No ahonirie ngoro yakwa. Hakwa ni ari na ruo muno. Hiram ni muira uria twatwaranaga. Gathimo uguo na ngarira muno. No maria ndaririre ma mwisho. Ngai witu ni okire na ndaikarire. Ndaririre hwaini umwe. Ngai nake agiuka ucio ugithira muthenya. Ungi Ngai nake agiuka. Twende Ngai ucio na Ngai ndatiganagiria andu. Ngai wa murathime. Na andu aria othe merutire, aria me guku Kenya, aria me nja wa Kenya, Ngai witu amurathime. Na muonekanagire hindi nyingi na muturie wendo ucio. Ngai witu amurathime na mwike wega. Thank you sana Jane. Tushukuru Jane kwa makofi mazuri. Thank you Jane kwa niaba ya familia. Umezungumza vizuri. Maneno yaliyo na uzito. God bless you so much. Na katika uzi huo ambapo amesema kwamba kuna watu ambao wameshikilia hii familia kwa sana. Na ni watu ambao wengi sana wametoka kule nchi za nje wanaotufuatilia. And I know they are following us kupitia runinga ya Farodhi Wadhayo TV kwenye mtandao wa YouTube. Thank you so much. We appreciate every effort muliweka kuhakikisha kwamba pia hata mipango hii imeweza kukamilika. God bless you so much as you continue kutufuatilia kupitia mitambo hiyo ya Farodhi Wadhayo TV kwenye mtandao wa YouTube. Bwana Daniel Kamau, Bwana Daniel Maina wa Kamau, if you are together with us, Mr. Daniel Maina Kamau. Aya, kama yuko kwa niaba ya the relatives wale ambao wameitanishwa na familia hii extended anaitwa Bwana Joseph Mugo. Bwana Joseph Mugo, Joe uzungumze tu kwa kifupi kwa niaba ya the relatives of this family. Huwezi kosa maneno mawili ya kusema. Karibu. Mwathani agocwo. Amari to mapa to ngamaigwa ndetwo. Nini njitagwo Joseph Mugo, andu manjue Gakuru. No gwa kibandi njitagwo Joseph Mugo. Undu ucio ni kuga ingiuga ati uyu ni undu wa magegania. Ni tondu
niĩ no njuge ciana ici iratũraga na makĩria mũno mbere ya kwaria nyambe njokie ngatho cia atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ tũnyitĩrĩirwo kana ũrĩa ciana ici cia maica citainyitirĩirwo. Njuge wa mbere njokerie mũndũ gwĩtwo Kabirũ ngatho, yani tũmwĩtaga Kabirũ no akĩhĩtaga Kamau. Ndĩmũcokerie ngatho mwana ũcio tondũ nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo wa mũrũ wa nyina. Na njoke njuge atĩ hena mũndũ ũretwo barũthi wa thayũ. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa goro mũno. Nĩ amu tondũ rĩrĩa niĩ ndahũrirwo thimũ na ngĩigua atĩ mwana ũcio nĩarĩkĩtie kũhurũka harĩa ndĩ haraihu mũno na kũndũ kũu. Nĩ ndanyitirwo nĩ ihoru tondũ nĩ ndathire kũrigwo kũndũ kũu na ndirĩ ndathiĩ na nĩ haraihu mũno gũthiĩ gwĩka atĩa na kana gũthiĩ ndeithĩke atĩa. Niĩ mwenyewe rĩ ingĩteithania na andũ acio atĩa. No rĩrĩa niĩ ndonire ndĩna tigiti na ndĩkũhota gũthiĩ na ngĩona ndĩna kanyamũ kanini no gũthiĩ ndathire. Na ngiuga tondũ mwana ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩĩta niĩ nĩ mamawe. No rĩrĩa ndathire ngĩkora mũciĩ ũtaricĩtwo wega na kũndũ gũikarĩte gũtarĩ mathĩna. Nĩkĩo ingiuga atĩ rĩrĩa mũkuona o ũmwe wanyu ona rĩrĩa arĩ na thĩna tigai kuona mũndũ atĩ tathĩnĩkĩte kana muone ta atagĩrĩire. Harĩ na angĩ mamwendete na makoragwo marĩ na bata nake na nĩkĩo amenyereirwo ũguo. Oro na rĩu ũmũthĩ ũyũ ngũcokera ciugo iria ciario nĩ mũirĩtu ũyũ wakwa tondũ mũirĩtu ũyũ wakwa wa Njirũ ũyũ njuge o ciugo iria aria atĩ njega mũno. Isaka nĩ niĩ ndĩraregeria andũ na nĩ harĩ andũ ndĩrarĩte hanini. Ndamera Isaka ndarĩ mũndũ arĩerumĩra. Isaka ndangĩhotire kwaria ũru. Ona Isaka ndarĩ meciria moru angĩeciririe. Ona magũrũ make matingĩraumire hau mathi mageke ũru. Ona moko make matingĩrutanirie gwĩka ũru. Rĩrĩa niĩ ndĩramwĩciragia o ta ũrĩa mwana ũreuga nĩ atĩ ndĩramwĩciririe ta mwana wa goro. Na ndĩrona thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ itũ twĩna kĩrathimo. Inyuĩ arĩa mangĩona tarĩ ũndũ mũru rĩ niĩ njuge nĩ kũrathimwo tũrathimĩtwo. Tondũ handũ harĩ na kĩndũ kĩngĩoerwo nĩ Ngai rĩ gĩtarĩ na kaũgũ kana kameni rĩ gĩtikĩagĩrĩru. Ũguo mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ mwana ũrarĩ wa kĩrathimo na thĩinĩ wa andũ 144 o ta ũguo mũraigua mũirĩtu ũcio akiuga nĩ harĩ andũ meragwo atĩ ũngĩathire mũciĩ ũcio rĩu kũringana na ũrĩa Kabirũ araikara na mwana ũcio no ũkorwo kũrĩ andũ marathiĩ makauga gwĩ kĩrimũ kĩa mũciĩ ũyũ kana tiguo. Nĩtiguo andũ moigaga mona mũndũ ũkararia kana mũndũ ũkareka maũndũ. No ndĩmwĩra na kũrĩa andĩko rĩu riugaga rĩkauga atĩa atĩ nĩ harĩ na andũ metagwo irimũ. Nĩ andũ akũ a gũkũ thĩ nĩguo. Andũ acio matirĩ kaũgũ kana kameni na matirĩ maturĩria Ngai cia mbarĩ ndũ na matirĩ magĩa na ũru na mũndũ. Nani agocwo reke tuge atĩ ciugo icio mũigua ndaria ndĩraciuga nĩ tondũ mwana ũrĩa nĩnjigua na hinya. Na rĩu nĩnguga atĩrĩrĩ niĩ mbere ya mothe ngatho iria ingĩcokia nĩ harĩ andũ tuokire tũgĩtigĩra atĩ hĩndĩ ĩyo tuokire barũthi ndanatigana na ithuĩ kũrĩa guothe tũthiĩte. Ngai amũtũrie na atũre amwendete. Kana mũngiuga atĩ nginya inyuĩ andũ a gwitũ mũtirona maya nĩ magegania. Ona ndĩrakĩona mũtinoka mathiko ma Isaka ũrĩa mũbatiĩ gũka mũtinoka mathiko mũhũra nĩguo tondũ mũmenye mwana ararĩ wanyu inyuothe. Rĩu mwana barũthi kũnene na akarehwo gũkũ na nĩ wega reke ndĩmwĩre cokia itono icio cia arĩa mararutire wĩra ũrĩa na magakorwo atĩ ona magĩtũũra thimũ na magatũũra ũrĩa kwagĩrĩte atĩ gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna. Njokerie mũthuri ũcio wa Cibũ ngatho ũcio wetĩkĩrie kũnyitanĩra na ithuĩ ona Cibũ ũcio onake Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ igana gũtũnyita ũgeni na agatũnyita ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ mũkinyĩre o harĩa mũndũ agathiaga rĩrĩa waigua handũ hena thĩna teithanagia na ũmenyage ũrĩa weka wega atĩ nawe ũguo nĩguo ithe witũ arĩ gwĩka na ithe witũ agocwo mũno. Rĩu rĩ niĩ ndikwaria maingĩ waria atĩ o mũndũ wothe aigue aiganĩire gũkũ gwitũ gũkũ nĩkuo mũciĩ ũrĩa niĩ njiarĩtwo nĩ aciari akwa na mwana ũcio mami wao tũciaranĩirwo nake mũndũ aigue aiganĩire gũtirĩ ũndũ ũrona ũbatiĩ kũgĩa naguo na wasiwasi. Mwathani agocwo kũmũtigĩra. Thank you Bwana Joseph Anko, asante sana. Tupia niko makofi mazuri. Thank you kwa sababu ya maneno yako mazuri. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ciugo icio waria. Tũgĩtire ha gĩpindi kĩu ngwenda gatwarĩrio ciugo still igĩrĩ nĩ mũndũ wetwo Eunice wa Irimũ ivyo here Eunice wa Irimũ na njĩra nguhĩ mũno ngũkwĩhokera o ndagĩka oro ĩmwe nĩgetha ũkorwo arĩkia hau nĩguo twarĩrio nĩ mũrata ũngĩ wa goro mũno. Karibu sana. Mũtũnyitĩrĩire na gũkũ na arĩa maratũnyitĩrĩire na kũrĩa Nairobi no ngatho cia mwanya njokerie Hiramu ngatho na mama Emmanuel Chiko nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũguo nyitĩrĩire Isaac na ũgakorwo wĩna wendo mũnene mũno. Ngai amũrathime. Thank you so much Eunice. Tupigie Eunice makofi mazuri.
Thank you. Tukima kipindi kia family kana andũ a nyũmba makiaria ciĩgiĩ mwana wao na ũrĩa aratamanyitĩrĩire family ĩyo, na koguo kipindi kĩu nĩ twakĩingĩra hau na Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio mwaria na ciugo nguhĩ. God bless you so much. Na sasa twenda ku break kipindi kĩu, mwana DJ kaone harĩria hau. Kipindi kĩu nĩ tũraharĩria nyĩmbo, actually nyĩmbo specifically cia mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Isaac, na koguo ndĩrecia DJ ena rwĩmbo rũmwe tu, onakorwo no matũgũtega tu ũthikĩrĩrie ciugo icio cikũingĩre, to nyĩmbo icio itungĩtwo na ikainwo nĩ tondũ tu wa mũthenya ũyũ, na nĩ wega mũno tũciĩke service ĩyo nĩgetha ikorwo cia gĩthako, onakorwo ta ibungo ciothe, onakorwo nĩ ibungo igĩrĩ, nĩgetha mbũrũ rĩkĩrĩkia kũrengwo njĩte mũthuri ũcio mũrata witũ na mũrata family ĩno ũrĩa ũkoretwo arũgamĩte na family ĩno kwa udi na uvumba, ndarĩ hĩndĩ arĩa matiganĩria, arũgamĩte na ũkindete hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩ nginya hĩndĩ ĩno mũthenya ũmwe mwana wake akinyĩte kũhurũka, matwaranĩte na Hiram rũgendo rũrũ ruothe, ona maũndũ marĩa mũthuri ũcio ekĩte ona matingĩtandĩka na ciugo, no Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria irathimo bana bũrũri arũkinyeria. Na koguo nĩgetha bũrũri ũcoke oke atũgeithie na twĩre ciugo nini, bwana DJ ndeciria rĩu wĩ chonjo nĩgetha ũtũthakĩre rwĩmbo rũkorwo nĩ ibungo igĩrĩ tu, na gũthikĩrĩria tu no ũgakorwo ũmenya no nĩ specifically nĩ rwa mwanake ũyũ ũrĩkĩtie kũhurũka. It has not been an easy journey, makĩria ma mĩaka 20 ũikarĩte na mwana ndararia, mwana ũcio ndarona, nĩ ũguo wĩ sawa anjetereire mwana ũcio. Haya, nĩngwenda wĩkare chonjo mũno tondũ nĩgetha bũrũri tũkwaria hatikagĩa na kamisa kau. Hena rwĩmbo rũngĩ kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika, lakini kumbukumbu zako zitaishi milele. Nani alijua leo ndio ingekuwa mwisho? Tulicheka pamoja, tukatamani kesho. Umeondoka ghafla bila kusema kwaheri, umetuachia machozi yasiyokauka. Tabasamu lako bado tunalikumbuka, upendo wako bado tunauhisia, ingawa macho yetu hayakuoni tena, moyoni mwetu utaishi milele. Ni vigumu kuamini kwamba umeondoka, tulitamani tubaki nawe hata kwa dakika moja, lakini Mungu amekuita nyumbani, ukapumzike katika amani ya milele. Tutahifadhi kila kumbukumbu, kila neno na kila tabasamu, mpaka siku tutakapokutana tena. Hatutalisahau jina lako. Kwaheri za kwa sasa tu, tutakutana tena mbele za Bwana, ingawa
Asante sana kwa sababu ya wimbo huo. Unatukumbusha kwamba ingawa mtoto wetu ametuacha, ametuachia kumbukumbu, ametuachia tabasamu, ametuachia roho yake iliyokuwa nzuri. Na hivyo basi ni wimbo ambao ukiusikiza kwa makini umebeba maneno mazito sana ya kumuaga yule ambaye ametuacha. Na kwa sababu break that kipindi sasa, nataka kwa heshima hii niweze kumkaribisha rafiki wa dhati, rafiki wa karibu wa familia hii ambaye ametembea na Isaac hapa kwa hapa hadi dakika yake ya mwisho. Naye ni Bwana Farodhi Wadhao. Tumpigie makofi anapokuja. Let's appreciate Farodhi kwa makofi mazuri. You can do better than that. Bado multiply that makofi by 5. Thank you so much. Karibu sana Bwana Farodhi. Thank you. Morega. Madhani ya gosho. Ni gukena muno ni undu wa muthenya uyu wa Isaac gukinya wa kumukungũĩra nigetha miaka iyo ikara miaka 26 tutingĩoya miaka iyo tari miaka ya kawaida tondu gwĩ ciana ciaciarirwo hihi take ciri cia kawaida gicoka ikidevelop thina o toguo developire no igicoka ikihuruka hihi takinyĩtio na miaka 10. Ngai kuhe Isaac miaka iyo aramuheire maybe amuhete nigetha we no cio ũngĩ akagaya kĩrathimo tondu Isaac ni akuithĩtie andũ aingĩ mũno irathimo arĩa marĩ gũkũ Kenya na nja wa bũrũri. Thabarĩ yakwa na Isaac no njuge nĩ thabarĩ nditũ tondu gwĩciria ndambirie gũita maithori since day one, na ngĩita maithori mũndũ no age ku understand hihi gĩtũmi gĩa gũita maithori, no angĩrorera video ĩrĩa ndekire ya mbere I think no ahote ku understand gĩtũmi gĩa gũita maithori since that day tondu kĩrĩa ndakorire no niĩ njũĩ ũrĩa ndakorire andũ acio magĩikara gwĩciria ingiuga matigĩtio tũmatukũ tũnini kũritũhe makĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa kũigua mũndũ akiuga arahoya Ngai wa hi na hi atĩ Ngai oke hĩndĩ ĩyo aga gũka nĩguo gũthũka, mũndũ gwĩtwo Hiramu hau nĩguo akinyĩte harĩa atĩ Ngai angĩagire gũtũmana hihi wiki ĩyo kana mweri ũcio nĩ angĩateanĩire na akue ngoro. Ndakorire kũrĩa ikaraga gwĩ kũndũ mũndũ hihi ũkĩrathimĩtwo atangĩhoya gũikara. Nĩma nĩndonire nĩ ta kwarĩ na gĩtanda no ti ta kwarĩ, nĩndonire nĩ ta kwarĩ na mũkondoro na ti ta kwarĩ na mũkondoro. Nyũmba ĩyo ũrĩa yanungaga ndigwĩciria atĩ maica marĩa andũ acio ndakorire magĩikara korwo nĩ mathire na mbere nĩ kũngĩhana ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa iyo he ciugo ciacokerirwo nĩ mũtumia ũmwe ndararirikana wega akiuga Hiramu na Isaac makiuma gũkũ. Mũtumia ũcio kũringana na ũrĩa marorire ndeciragia mwana ũcio nĩ egũthiĩ haraya. Nĩ arorire akĩona korwo nĩ megũikara no Ngai amateithirie, no situation ya mwana ũcio ndahana gũthiĩ mũno. Na ngĩcemania na mwaka-inĩ wa 2020 itherũ ciugo icio cia mũtumia ũcio nĩ ndĩracihũrire mũkonde. Korwo Hiramu na Isaac mathire na mbere na gũikara ũguo ndamakorire, I'm 100% sure probably Isaac nĩ angĩatũtigire gatene. Koguo kuma 2020 nginya mĩaka ĩno 6 Ngai aratũmire Isaac akorwo agĩikara. Nĩ tondũ wa niĩ nawe mwetĩkĩrie kũigua ikaya, mũkĩrutĩra na njĩra nene, mũkĩrũgama na ciana ici, mũgĩciakĩra nyũmba iria ciakagwo nĩ itonga Nairobi. Ciana ici iraikaraga wega, mwamakĩire nyũmba mũtekũrora kũrĩa moimĩte, mũtoĩ nginya marĩtwa mao wega, mũtekũmenya andũ ao, no mũkĩmakĩra nyũmba iria ciakagwo nĩ itonga, mũkĩmakĩra matũũra marĩa matĩĩtwo kũrĩa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Ciana ici cigĩikara maica ma kwendeka rĩngĩ, atĩ no ũmenwo no wendeke rĩngĩ. Na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ na ciana ta ici tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ maratwĩrorera atĩ no ũkorwo hitha ici ũguo ũreona wĩ mũmene, no Ngai nĩ egũtũma ũririkanwo. Isaac nĩ arathomithirie gĩthomo kĩnene mũno atĩ no ũkorwo ũtekuona, no ũkorwo ũtekũigua, no ũkorwo ũtekũhota gũthiĩ kana kwaria,
no Ngai agũbangĩre akwĩre horera ngũbange tondũ Isaac nĩ Ngai ũramũbangire. Mwana ũcio mathiko make amabangĩte, nĩ amenyaga ũrĩa magaikara, nĩ amenyaga nũ ũkatendi na nũ ũtakatendi, nĩ amenyaga nũ ũkũmũsupport na nũ ũtekũmũsupport, nĩ amenyaga andũ arĩa mekũmũhoera, nĩ amenyaga nĩ amagoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ amenyaga nĩ amekũrũgama nake tondũ mwana ũcio reke ndĩmwĩre since 2020 nginya ũhoro wĩgiĩ gũbanga mathiko marĩa ndĩrabangire ndĩ wike na andũ a online ti-itherũ Isaac nĩ arebangĩte. Mwana ũcio ndaraikarĩte mĩaka 26 atoĩ gwĩbanga. No akorwo ndarĩ na mũtumia no nĩ arakĩte, no akorwo ndarahotaga kwaria no ararĩaga kĩrĩenda. Ndikane mũrona ũguo atĩ ndũrabatara gũkorwo ũkĩona nĩgetha ũrĩe wega. Ngai no agũbange ona ũtekuona ũrĩage wega. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũthuri ũrĩa ũgwetwo Hiram. Hiram nĩ tũwokete nake gathabarĩ ka maithori, nĩ tũĩ Isaac ethĩ, nĩ tũĩ kaũndũ karĩa hihi angĩkorwo agereire since mwaka ũcio wa 2020. No ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ Isaac ndamũmenyire through COVID, hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aritũhĩre mũno makĩria, no Ngai agĩthara Isaac hĩndĩ ya COVID. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno Ngai no agũthare. Mwana ũcio kũringana na ũrĩa maica maikarĩte hĩndĩ ĩyo, nĩ mũĩ maica marĩ maritũ nĩguo kwahingagwo. No Ngai nĩ atũmanire, agĩtũmanĩra Isaac kuma Nairobi nĩgetha mũndũ oime Nairobi oke nginya itũra rĩtagwo Kĩnamba kũrĩa Naivasha, oke amũrescue na ndakamũtige. Kwĩ hĩndĩ Ngai atũmanaga ũgĩrwo ti ũke ũteithio tu, no nĩ ũgĩrwo weherio nginya gĩikaro-inĩ kĩu, tondũ Ngai atwa kũrathima ndaroraga kũrĩa umĩte, oiga nĩ ũkũgĩrwo ũtwarwo handũ hangĩ. Ũguo nĩguo ekaga. No nyende andũ arĩa me mathiko-inĩ ma arĩa maratwĩrorera online merute na Isaac. Ndũrabatara gwĩtanga mũno, ũrabatara kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ona ũngĩkoragĩrĩra situation ihana atĩa, Ngai abangĩte mũthenya waku wa gũgũtũmanĩra. Ekuga ũke ũteithio na ũrutwo kũu ũragerera thĩna. Mwana ũcio arahurũkire mũndũ mũkenu, arahurũkire akĩheo irio. I mean seriously, ndanahurũkĩra thibitarĩ atĩ nĩ kũrwara mũno. Mwana ũcio arĩ o maũndũ-inĩ make ma kawaida. Na koguo mũndũ rĩrĩa ahurũkĩire maũndũ-inĩ make ma kawaida, mũndũ ũcio nĩ mũndũ Ngai arendete. Kana atĩa? Tondũ arahurũkire we akĩrĩa. Actually after arĩkia kũrĩa. Koguo nginya kũrĩa nĩ ararĩkanĩtie. Akĩheo irio ciake cia mũico. Araikarire maica mega tondũ marigĩrĩrio make mararĩ mega gũkĩra kĩambĩrĩria gĩake. Nĩ kaba Ngai angĩtũma marigĩrĩrio maku na mũico wa maũndũ maku magĩrĩre ona gũkĩra kĩambĩrĩria. Isaac araikaria maica mega ndagĩka ya mũthia, Ngai aramũiga handũ hega ndagĩka ya mũthia na maica make maragĩrĩra. Koguo Isaac ndanahera arĩa hihi mareciragia Isaac nĩ arahera. Isaac aikaraga maica, araikaraga maica mega na Ngai nĩ aramwendete nginya ndagĩka ya mũthia na aracoka nginya mathiko make. No we ũrabangire na mathiko ma Isaac by the way abangire na thikũ ithatũ. We nĩ ahotaga gwĩbangira ona ahurũkĩte, aramabangire na thikũ ithatũ. Ona no harĩa rĩu tũngĩretereire thikũ icio ingĩ ithire nĩgetha oke ahurũkio, no abangire na thikũ ithatũ. Ti kawaida kuona mũndũ ahurũkire banga mathiko make na thikũ ithatũ. So njokie ngatho mũno makĩria na njokerie ngatho family ya Hiram matongoretio nĩ Shiko. Ti atumia aingĩ mangĩtĩkĩra kũrerera mũndũ mwana ta ũcio. Shiko endire Hiram hĩndĩ ya Hiram atarĩ wa kwendeka. Hiram mũtumia ũcio menyerere. Nĩ njũĩ nĩ ngwĩte ciugo icio thikũ nyingĩ. Mũtumia ũcio no ngĩkaga ũndũ ũngĩ, kaba ũngĩgacoka maru-inĩ ona mũngĩkahĩtania, wĩre Ngai tu areke tu kũrĩ ũmũrekere igakũhĩtĩria tondũ nĩ agũteithia na njĩra nene. Andũ arĩa othe masupportete Isaac kuma kũrĩ mandagĩtarĩ, kuma kũrĩ anyiti itemi, makambuni, Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria. Na njokerie ngatho nginya Reverend Kefas nĩ ũndũ wa mahoya na kũiga family ĩyo he Ngai na mũno makĩria na gũkorwo agĩparticipate thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Ngai witũ aromũrathima inyuothe. No nemo nĩ kũmũgweta na marĩtwa, no nĩ njũĩ mũcokia wa ngatho nĩ agũka gwĩka guo. God bless you so much. But online fraternity, you people made this happen since day one and until tũgĩbanga ũhoro wĩgiĩ mathiko make. God bless you so much. Asanteni sana. Thank you. Let's appreciate Farodhi vizuri. Nĩ ciugo ciake itangĩigana, no nĩ njũĩ nĩ nyingĩ
no cigo cia kana no ciage gutariria wega rugendo rwa mageranite mathite na mwana ucio igendo raihu muno makiria na rwaruo na nditi na ndari anoga kinya ndagika ino Ngai witu arokurathima muno gwitwo baruthi na ndukanone ni gwika wega hindi ciothe ikaga wega nake Ngai witu no ari kurathimaga na ndukaga kindu ya guteithia mundu ungi no ungi kana njira ya guteithia mundu ungi no ungi kiririria gwika wega nake Ngai ni ari kurathimaga mauri-ini maku ona muturire-ini waku na ritu turete kuigua kiugo kia Ngai mbere ya hau ni kwenda gwita mundu gututhomera rugano na riki guthoma rugano kwina andu meguthoma tributes imwe ya sister na guthoma ni Grace Wambui Kamau na ya cousins iguthoma ni Jane Wanjiru Mugo koguo mwiharirie na kwa ihinda riri jitikirie tu gwetire uri gututhomera rugano na niwe Jane Wanjiru wa Mugo. Jane Wanjiru Mugo niwe gututhomera rugano rwa our good brother the departed Isaac. Karibu sana. Shalom. Mwethayo. Nini nijitagwo Jane Wanjiru Mugo na ndugamite hata kazini wa Isaac Mwangi Kamau. Nini ngumuthomera rugano na ngumuthomera aina wa mother tongue ario niyo Gikuyu. Rugano rwa mwendwa nĩire Isaac Mwangi Kamau. Guciarwo. Mwendwa nĩire Isaac Mwangi Kamau aciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Mũgathĩka Olkalau constituency Nyandarua County mwaka-inĩ wa 2000. Nĩ aciari ake nĩo atigaire Aaron Kamau Mwangi na Mary Mũmbi Maina. Aciaranĩirwo na Daniel Maina Kamau, Hiram Njoroge Kamau, Jane Wanjiru Kamau, Grace Wambui Kamau, Samuel Wainaina Kamau na Ann Nyambura Kamau. Gĩthomo. Mwendwa nĩire nĩ aingĩrire cukuru-inĩ wa Mũgathĩka Primary School kũrĩa athomire kĩrathi kĩa natharĩ tu. Kanitha. Mwendwa nĩire nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha na aciari ake o ta ciana iria ingĩ kanitha-inĩ wa K Israel Akorino Church kũrĩa aciari ake mathomaga. Ndwari. Mwendwa nĩire Isaac Mwangi Kamau aciarĩtwo arĩ mwana wa kawaida nginyagia mwaka-inĩ wa 4 rĩrĩa anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial Hospital mwena wa Olkalau. Nĩ athimirwo na akĩoneka ena mũrimũ wa meningitis ũrĩa watũmire age kuona, kũigua kana kwaria, ona akĩremwo nĩ gwĩtwara. Thutha wa mĩeri 6, mwendwa nĩire nĩehĩirwo nĩ mwĩrĩ na akĩanjia kũgũaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kĩbaba. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2014 nĩacokereirwo nĩ ndwari na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha Level 4 Hospital kũrĩa arigitirwo na agĩcoka akĩheo referral ya Kijabe Hospital. Arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kijabe Hospital nĩ athimirwo na akĩonekana ena kansa ya mũmero kũrĩa arigitirwo na akĩhona. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2025 mweri-inĩ wa 3 mwendwa nĩire nĩacokereirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ruiru Level 4 Hospital akĩrigitwo na akĩinũka. Nĩacokereirwo nĩ ndwari mwaka-inĩ o ũcio mweri wa 10 na akĩguthũkio KU Referral Hospital kũrĩa onekire thĩna wa mũmero nĩ ũmũcokereire akĩrigitwo na akĩinũka. Kũrĩ mũthenya wa gatatũ mweri 29 mweri wa 7 mwaka ũyũ tũrĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheo irio cia mĩaraho, Isaac nĩetirwo nĩ Mwathani akĩhurũka. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26. Thayũ. Thank you. Tupigie our sister makofi mazuri. God bless you kwa sababu kutembea hiyo historia fupi ya our good brother. Na sasa tuingie kipindi cha tribute. Tribute ya kwanza tapatia Grace Wambui Kamau from a sister. Tribute from a sister.
tutasikia kutoka kwa Madam Grace Amboi Kamau, then Jane Wanjiru Mogo, please karibia hapa, maana kwa kimaliza hiyo utachukua. So unaweza kuwa tu hapa tu, karibu hapa if you are around. Kuja tu. Thank you. Kuja tu hapa. As your siblings, we will keep your spirit alive through our love and the laughter. Rest in peace, our dearest brother. May the heavens embrace you. May the stars light your path as you rest in peace. You have always provided that you are a hero. Your legacy will live forever. Rest well with the angels, our brother. We sure you are one of the angels above. Thank you. Thank you. Take heart. My brother, karibu sana. Thank you so much. Good afternoon, everyone. To our family, our cherished friends, and everyone gathered here today. I extend my heartfelt greetings to all of you, and I'm so honored to be here this moment, this day, to pay tribute to someone whose life will forever be written in our hearts. My name is Daniel Maina, and I'm the one who is going to read the tribute to you today. My cousin, no words can describe how bad I feel for your loss. My condolences to your siblings. Rest in peace, my brother. Like a cousin, your wonderful soul touched me. Since I can't bring you back to life, I pray and know you are in better place, my cousin. Although you are gone, you will always live amongst us. It is just the graveyard that has separated us. Rest in peace, dear cousin. Thank you. Thank you. Let's appreciate our brother kwa makofi mazuri. Thank you for such wonderful tributes to your cousin, and also from that lady to her own brother. Sasa naomba kwa heshima tukaweze kusimama kwa miguu yetu. Tutawimba wimbo ule ambao uko hapo nyuma hiki kijikaratasi cha taarifa na historia ya brother. Tusimame kwa tusimame tafadhali ndio tuimbe huu wimbo kwa sababu ndio tutajua sisi wote. Then from there tamwalika Bwana Mogo atakayemwalika mchungaji. Bwana u sehemu yangu, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
mali hapa sikutaka, ili niheshimiwe, na yani utema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Thank you. Kama tungali tumesimama bila kuketi chini, ningependa kumwalika Bwana Mugo ili akaweze kusema maneno mawili matatu, kisha akaweze kumwalika Reverend Kephas kwa kipindi kilichosalia. Karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nataka usalimie jirani yako, mwambie ya kwamba tumekaribishwa na Isaac mahali hapa. Na zaidi ya yote Mungu ametukaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nataka nichukue nafasi hii kushukuru familia yote ya Isaac na marafiki wote wa Isaac ambao umekuwa kisimama na yeye kwa muda wote. Na kwa sababu tulikuja mahali hapa, Mungu atanena pamoja na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba ulijua mwili wangu ama uliona mwili wangu kabla haujaubika, na siku za maisha yangu umezinakiri katika kitabu chako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kabla hata hatujaumbika kwenye huu mwili, Mungu alituona na siku zetu akaziandika kwenye kitabu chake. Hakuna hata siku moja imeenda kama Mungu hajajua. Na hata hii siku ya Isaac, Mungu alijua ya kwamba hii ndio siku yake ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika yote tunashukuru Mungu na tunajua ya kwamba hii imefanyika kutokana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu peke yake. Na tondu ndikwenda kuoya kahinda kanene handu haha, ni tondu twina ndungata ya Ngai kundu guku, Reverend Kephas akoretwo hamwe na Isaac na Faruthi wa Thayo, na nituguri nake gikaro giki muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo muno ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi, na nikwenda kumuhe kahinda kega nigetha arie kiugo kia Ngai, ahoere family ino na ithuothe tuigue uria Mwathani arenda tuigue na muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo. Koguo nikwenda gukaribisha Reverend Kephas mahali haha. Ni Reverend wakwa. Praise be to God. Ni mchungaji wangu na tunakuwa tumehudumu na yeye chini yake, na najua ya kwamba kuna neno ambalo Mungu ameandaa siku ya leo ili tuweze kulisikiza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa utayarisha mikono yako vizuri. Utayarisha mikono yako vizuri. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. So na kabla sijaita mchungaji, kuna mtu wa maana sana ambaye hakupata nafasi ya kusema neno moja tu. Na simniruhusu tu nialike chief wa hii area akuje hapa anene neno moja, alafu ndio nikiita mchungaji tuendelee vizuri. Si ni sawa sawa? Haya, wachani tumpigie makofi chief wa area anapokuja mahali hapa kusema neno kama msimamizi wa serikali. Thank you. Asante sana. Mimi sio chief lakini ni mzee ule amesimamia kijiji. Nilikuwa nafikiria kwa ni umepanga namna gani. Adwa family adwa itura na ageni ndamuhoya na gitio muno mwitikire ngeithi ciakwa na mukorwo mukigwa guku mwe mucie ndakira muno ndi wa itura riri ningoretwo nginyitirira family no kwa thiku iria ndirakerirwo turacemanitie nao na ndakiuga ndimanyitirire tondu matikoretwo mari family-ini ino na inyuĩ andũ a itura nĩ gũkoretwo na thayũ mwega mũno
tondu nä ngoretwo na anake arĩa mararĩte indo ici tondũ ndĩrarĩkĩte gũkinya ira, na arĩa marenjaga irima rĩrĩa tũrakĩrĩ nao na mararuta wĩra mwega. Rĩu niĩ ngamacokeria ngatho na ngauga nĩ wega tondũ ũgitĩri wa itũũra, ageni mũmenye itũũra rĩrĩ rĩna ũgitĩri mwega biũ. Nĩ tũkoretwo tũrĩrorete, Assistant Chief nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra wega biũ igongona rĩrĩ through me. Nĩ ngoretwo ngĩmũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na nĩ egũkĩnjĩrĩte tondũ nĩ egũgĩtĩtwo nĩ mũnene wake, maũndũ nĩ maingĩ, ndĩmwĩre arĩ o hamwe na inyuĩ na tũgĩtwarithie wega. Nĩ ngwendaga kũhoya ihoya tondũ mathaa meho thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nangĩte. Aciari a mũciĩ ũyũ kũrĩ arĩa mokire nao gũkũ, arĩa makoretwo matũĩ mũno. Mũtumia ũmwe gũkũ nĩ njirani na niĩ ndĩ ta mũthuri wa itũũra ngĩke njuge atĩ nĩ ingĩenda o nake amũgeithie handũ ha aciari arĩa marĩ ene mũciĩ ũyũ. Aretwo cũcũ na mwanake ũrĩa tũrahurũkia ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nake aretana mũciĩ ũyũ cũcũ. Rĩu nĩ ngwendaga nyina wa Mbui na gĩtĩo mũno ũkĩre ũgeithie ageni aya tondũ we ũhana tarĩ ũnyitĩrĩire itũũra rĩrĩ, na itanathiĩ na mbere no ũkĩmageithie. Arĩa atumia arĩa nao tũranyitanĩire komiti ĩno nao na mararuta wĩra mwega mũno erĩ, mwĩharĩrie nyina wa Chege, ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mũgũka, nĩ hoete ndagĩka cianyu ĩmwe ĩmwe mũgeithie andũ. Karibuni. Mũrerei mothe thĩinĩ wa Mwathani, Ngai amũrathime. Mbere nĩ ngũcokia ngatho, anjuge agũcokia ngatho Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũmenya wega atĩ ndatũra ndĩ thĩinĩ wake, nake nĩ egũtũra thĩinĩ wakwa. Rekei nyambe njoke na thutha hanini nĩ tondũ niĩ reke njuge nĩ mwene wa gĩikaro gĩkĩ tondũ gwitũ nĩ haha. Na nginya mũciari wa nyina wa ciana ici nĩ ithuĩ twaikaranagia nake mũno na agakorwo mũrata wakwa mũno. Gũtirĩ ũndũ wakwa wa mũciĩ ũyũ kana wakwa tũtekaga tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na arĩ na ithe witũ arĩa othe mauga Jesũ nĩ Mwathani, tũrai mwĩ thĩinĩ wa Mwathani na mũtikanagĩe na ihinda ona rĩmwe mũgũtiga Mwathani. Nĩ tondũ mahinda ma Mũmbi, mahinda marĩa niĩ ndaiguire atĩ nĩ akuĩra Karau, nĩ ndamakire mũno. Ndaririkana ũhoro wa mwana ũcio wake, nĩ ndagĩraga ũhoro ũcio mũno na ngakĩona atĩ gũtirĩ ũndũ nĩ tondũ nyina wa mwana nĩ akua na mwana ũcio nĩ atigwo. No igũrũ rĩa kuona mahinda marĩa mwanake ũcio arokire, nĩ tondũ na niĩ ona ndeciria nĩ ndarigagwo atĩ ingĩthiĩ kũmacaria nakũ, tondũ niĩ nĩ ndakiraga ũguo na ngeciria ũhoro wa ciana cia Mũmbi, na igũrũ ndacicaria mũno ngarigwo nĩ kũrĩa ingĩthiĩ kũmacaria. No nĩ ndĩrakeneire Ngai wa igũrũ mahinda marĩa ndĩrokire ndĩrwo atĩ mwana ũcio nĩ etwo, na ndĩrakĩgatha Ngai. Ndacoka ndona atĩ mahinda marĩa maumire gũkũ nĩgetha mathiĩ, ona gĩtũmi gĩa gwĩciria na gĩtũmi gĩa gwĩciria mũno, o toguo mwaria ekwaragia, o toguo kugaga atĩ niĩ ndakoreire Isaka mũndũ ũtarĩ kĩene, na nĩ ndarigagwo nĩ atĩa. Ona mwanake ũcio rĩrĩa athiaga atĩ nĩ egũikara na mwana ũcio, ndaririkana nĩ kũrĩ meciria marokaga na ngeciria ũhoro wa mwanake ũcio, tondũ ndaugaga atĩ korwo Isaka nĩ akuĩte ndingĩkorwo itoĩ, nĩ tondũ ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthikwo, no okire gũkũ gwitũ. No reke njuge atĩ nĩ ndĩrakeneire Ngai rĩrĩa arandarĩirie karũgano, tondũ nĩ arandarĩirie karũgano ũrĩa aumire gũkũ na ũrĩa athire na ũrĩa aikarire, na niĩ aranjĩra atĩ aikaraga Rũirũ, na ndĩramwĩra niĩ ndĩ mũki wa Rũirũ mũno, no ndirĩ ndamenya atĩ nĩ kũu aikaraga, nĩ tondũ ingĩana gũcaria na nĩ ndarigagwo atĩ ingĩka atĩa nĩgetha ngũcarie nĩgetha nguone. No na kũrĩ mwanake wakwa ũikaraga kũu Rũirũ. Nĩ ndĩragĩkenire, nĩ ndĩragĩcokeirie Ngai ngatho, na ndĩrauga atĩ ũrĩa wanyitire ciana icio, Ngai atũre amũrathimaga, na ona angĩgakorwo nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ, Ngai agatũra amũmenyereire na atũre amũrĩithagia, na kũngĩgakinya ona atĩa kana atĩa, Ngai atũre ona ndikwenda kuga ũndũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ihoya rĩrĩa hoete igũrũ rĩrĩa ndĩronire ciana icio
na rĩu ndona mũthenya wa ũmũthĩ ndagatha Ngai na ndera Ngai teithia mũndũ wothe atũre nyũmba ya Ngai, teithia mũndũ wothe atũre amenyereire, nĩ tondũ rĩrĩa mũmbi ohire kĩremba, mahinda ma mũmbi kuoha kĩremba mena mũthuri wake nĩ mokire gwakwa, na moka gwakwa tũgĩkĩaria na makĩnjia moka ndĩmarute ũhoro wa ma, na ndĩkĩmaruta thikũ iria twaikarire na mũmbi. No nĩ ngenete ndamenya wega atĩ mũmbi ona agĩcoka gũka gũthikwo nĩ ndaiguaga ndĩna kĩeha ngarigwo mwana ũcio egũtigwo atĩa. No nĩ gwakinya ihinda ndona atĩ Ngai nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mũndũ, na mũndũ agĩciarwo na mũndũ agĩikara nĩ kũrĩ kĩambĩrĩria gĩake. Ngai atũrathime. Nĩ ngwenda ngene na njokie ngatho na njuge Ngai aromũrathima. Thengiũ mũno maitũ witũ nĩ gũkenaga ũkiuga ciugo ici, tondũ ithuothe no tũgwĩtĩkĩrie nĩ ũkoretwo gũkũ. Niĩ njũĩ bamĩrĩ ĩno ta mĩaka 40, no ndĩ na ũira nawe nĩ ũmoĩ makĩria kũngĩra. Barũthi wa thayũ mũtumia ũcio nĩ agũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũtindĩkanĩte na ciana ici, nĩ makoretwo makĩrererwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũĩ hanini tũmathĩna tondũ tũtingĩahotire gũkorwo tũgĩteithia hihi harĩa mũkinyĩte, no tondũ nĩ wamoire marĩ muoyo ũmenyo nĩ tũrutĩte wĩra. Mũtumia ũmwe wĩnithirie rwĩmbo haha nĩ njũĩ arũgamĩire tatawe tarĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, no aikarire na andũ aya gwa kahinda na aumire kinya kũu no kũmarũgamĩra no ainire rwĩmbo rwa mbere na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu tondũ ndikwenda kũiga andũ mũno, nĩ ũrĩa ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria igongona-inĩ rĩrĩ na thayũ. Ndakorwo ndacokeria atumia arĩa tũrarĩ nao erĩ komiti-inĩ, twetirwo barũthi wa thayũ nĩ mũĩ mwatwĩtire na mathaa na mũgĩtũhe mathaa manini tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra twĩkĩra indo ya kũra WhatsApp-inĩ na kĩ ngwĩciria gũtikoretwo gwĩ kũũru na thayũ ũkoretwo ũrĩ kuo, na ngũhoya Ngai thayũ ũcio ũrogĩtũũra na inyuĩ mũgĩthiĩ thabarĩ mũgĩcoke thabarĩ njega tondũ ndikũrũgama rĩngĩ. Ngai aromũrathima. Asante sana. Amen. Reke tũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ wega, na rĩu nĩ ngwenda tũrũgame nĩgetha tũte ndungata ya Ngai handũ haha, nĩgetha tũigue kĩa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kũndũ gũkũ ndaigua kwĩna rĩtwa mũgo nĩ rĩratembea mũno na niĩ njĩtagwo mũgo. Nginya ndaigua ta ingĩhana andũ arĩa moimĩraga hĩndĩ ĩrĩa gwakuo makoiga ona ithuĩ tũrĩ a bamĩrĩ ĩno, na ndarora Bwana Hiramu nĩ ndĩrona tũtiũranĩtwo mũno, koguo tondũ bamĩrĩ ĩno ĩna kamũgũnda na rĩtwa rĩakwa nĩ mũgo, nĩ tũgũtuĩria kana rĩtwa rĩu barũthi nĩ tũkũrora kana rĩtwa rĩu rĩ gũkũ rĩtiũkĩte gũkũ na mahĩtia. Mwathani agocwo. No nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai, ĩno ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ atũtũmire gũkũ. Koguo harĩria moko maku wega, gũtara 1 2 na 3, alafu ndungata ya Ngai nĩ gũka handũ haha nĩgetha tũhunjĩrie tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda kwaria hamwe na ithuĩ. So 1 2 3 hũra rũhĩ rwaku wega, ndungata ya Ngai ĩgĩũka ha Reverend Caiphas, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Reke tũikare thĩ onokorwo no tũgũikarĩte thĩ. Njĩtagwo Reverend Caiphas na Jesũ nĩ Mwathani, na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Isaac. Nĩ ndahunjirie tũkĩhingũra nyũmba na ngĩrathima nyũmba ĩyo na ndoka kũrathima nginya nyũmba ĩno ĩngĩ. Koguo cierĩ nĩ nyũmba, na o ũrĩa twekire ya mbere noguo tũgwĩka nginya ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ wega. Mahinda mangĩ nĩ twĩyũragia ciũria nyingĩ mũno, nĩ tondũ ũkoria Ngai agakonia mwana ũyũ nĩkĩ narĩ mũthenya ũmwe ona nyũmba ĩrĩa araikaraga, na ũkagĩa na ciũria nyingĩ mũno. Rũciũ ũgakorwo ũgĩthikana mathiko na gũkũ Nyĩrĩ, na ndĩrĩria andũ ndĩrahunjirie mũthenya wa ira handũ ndĩrahunjirie tu hanini, na nĩguo ngoretwo ngĩra andũ ngauga atĩ ndatigire maũndũ ma ciũria nyingĩ mũno. Mbere ĩyo ndarĩ na ciũria nyingĩ mũno ndoragia Ngai, na niĩ ndarĩ mũndũ wetĩkĩtie atĩ mũndũ mũnini ndabatiĩ gũkua, tondũ ndoragia arakua nĩkĩ na ndanahingia kĩrĩa gĩgũtũmĩte oke. No ndathoma maandĩko ngĩona aca, ona andũ anini nĩ makuaga na magakua hena gĩtũmi na kĩene, na Ngai akaga kwenda kũũrio ciũria. Tũkoretwo mathiko-inĩ macakaya macio ngoretwo ngĩhunjia kũndũ kũrĩ ngoretwo ngĩhunjia ibuku ya Ayubu mũno, na ũgĩcũthĩria Ayubu nĩoririe ciũria nyingĩ mũno mũno hĩndĩ ya ciana ciake 10 ciakuire. In fact ndĩrameraga ndĩrekire study ibuku rĩa Ayubu oririe Ngai ciũria makĩria 100, na nĩendaga Ngai amũcokerie ciũria icio ciothe.
amurugina nginya ni atetaga akareria nginya akora muthenya uria aru acirirwo kauruma na akoria nginya uge wa mawiha akoria nginya mwathani kawiha ingikuona ku na ni ndiragwetha kamwathani kigitoma utheremia andu aria aganu na andu aria thingu nduramatheremia akiuria Ngai ciuria ciari nyingi muno no kiria kimakagia ni ati hindi iria Ngai ukire tandu Ngai ukire na kihuhukanio ngithoma thini wa Jufu 38 that Job chapter number 38 hindi ukire na kihuhukanio amurire wihotore nigetha ngurie ciuria riu kiria kimakagia ni ati Ngai ndokire gucokia ciuria cia Ayubu no kire kumuria ciuria na ria mathomete Bible muno amuririe ciuria 70 so uyu ni mundu ukwirirwo na handu acokerio ciuria iria arorio Ngai uka kumuria ciuria kimakiria 70 no ciuria ici ciothe ngicithoma he uria ciendaga gutuonia ati ona kwina kiriro kana kwina kiha Ngai no munene ati tuone unene wa Ngai no hotani wa Ngai na magania ma Ngai noguo niguo ngwenda kwariria family tana hujia ndemere Ngai uria koretwo wi hamwe nao ona thaa ici no eguthi na mbere ukorwo hamwe nao Ngai ucio uramahotanagira nginya hindi ya marari na Isaac no we Ngai ucio kumahotanira tandu ni akoretwo amateithitio muno Ngai ucio wamanengerire barothi aiko ni njui barothi tondu tukoretwo nake gwa kahinda na iko kwina family arai na murigo nayo aiko hena murigo arakuite fiu thini wa ngoro yake ni family no kituhurira barothi hweru wega rĩngĩ andũ arĩa mehana mage kũmenya mũrigo ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai anakorwo naguo na tarũ ngĩcothirie nginya mĩbango ĩrĩa arabangaga irakĩnjarĩria hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aranjĩra nĩ hĩndĩ inũkĩte na uma na gũkũ na nĩereterera oke gũkũ na nĩarabanga maũndũ ma mothe atangĩkorwo harĩ guoko kwa Ngai igũrũ rĩaku no ũnoge na ũmenye mũndũ wa thĩ nĩanogaga no ndananoga nĩanyitĩra family na njĩra maiganie mũno koguo no wega tu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ abatiĩ gwĩkwĩrwo nĩ wega akerwo nĩ wega tutikambure nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tabatiĩ kũreke nginya kahinda ta gaka tũmwĩre nĩkĩte ũndũ mwega mũno kũharĩria igongona ta rĩrĩ in fact kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ wega gũthikwo wega in fact ibuku rĩa Koharethu riugĩte mũndũ ũrĩa ũtathikagwo wega akĩrĩtwo nĩ kĩhuno nĩguo maandĩko maugĩte koguo nĩ ndĩrakena hĩndĩ Isaac arathikwo wega ũũ na nĩ wega onawe ũgathikagwo wega nĩ wega mũndũ agathikwo wega na andũ makona nĩ wathikwo wega nĩ ndĩramenya gũtirĩ mũndũ tarona ithuĩ twĩ haha nĩ tũrona Isaac nĩ athikwo wega koguo nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũmanaga na agatũma mũndũ na akahũthĩra mũndũ nĩgetha ahũthĩre mũndũ ũcio nĩgetha family ĩyo ĩkinye handũ ĩtangĩrakinyire koguo ndĩrenda tu na njĩra nguhĩ mũno tondũ ndĩramenya itu rĩrĩ ũrĩa rĩhana ndikwenda gacera kau ndĩrona nĩ karahuma na ndikwenda tu tũcererwo koguo ngwenda tu by thaa 8 tũkorwo tũrĩkĩtie haha koguo ndĩrenda tu hũthĩre ndagĩka ta 15 cia kũria kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩgũtũrathima na o mũgo ũguo arũgama hata ũndona tũhutanĩtie na gũkũ ũguo rĩtwa mũgo koguo tũthomere thĩinĩ ibuku rĩa Luka 16 mũhari wa 19 arabu Ngai nĩgũtũrathima kwa tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na Ngai arathime nginya arĩa maratũrora kũrĩa mĩtandao-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Thau TV Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩmũrutĩte wĩra wa bata mũno na wĩra wa magegania mũno tũthomere hau Luka 16 mwari wa 19 ikauga ũũ rĩu rĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga weiguĩkaga nguo ndune na gatani mũthemba mwega mũno nake atũire arĩaga irio njega mĩthenya yothe na rĩrĩ mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake na arĩ na ironda nyingĩ na nĩaregagĩrĩra kũrĩa rũitĩki rũrĩa roimagaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu na ningĩ ngui-inĩ ciokaga kũrĩ we igacunacuna ironda ciake na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire agĩkuo nĩ araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo nakĩo gĩ kũu kwa ngoma gĩkĩigua ruo rũnene rĩ gĩgĩtira maitho gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ Ibrahimu awa njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ oke ahehie rũrĩmĩ nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno nĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ mũrũ wakwa ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watuire muoyo kũrĩa thĩ nĩwonaga indo ciaku njega nake Lazaro akĩona iria njũru no rĩu gũkũ rĩ ũcio nĩanyamarũragwo nawe ũgaturwo mũno ningĩ hamwe na ũguo rĩ nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũu rĩ
we matikahote ona mundu ndakahote kuringa oime kuu oke guku turi nakio gitonga gikiuga atiri hakiri uguo awa ndaguthaitha umutume kuri andu a nyumba yakwa nigukorwo ndina ariu a maitu atano athie akamoimbũrĩre ũhoro nigetha matikanae gukinya ona guku kwina ruo runene ũũ. No Ibrahimu akiuga atiri andu acio mari na Musa ona anabii nemamaigue o. Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no ũharĩrĩirie nĩ wa ũthondekete nĩgetha mũthamaki tũkũigwe nĩgetha mũthamaki tũgũtaũkwo nĩwe ũharĩrĩirie igongona rĩrĩ ona thĩ ĩtanombwo nĩ ũĩ nĩ tũgoka handũ haha tũharĩrĩirio nĩ Isaka nĩgetha mũthamaki tũigwo gĩtwarĩria twaharĩria ngoro citũ ona meciria maitũ nĩgetha mũthamaki ithuĩ tũtigĩtwo ũtũhe hinya no tũthamakĩre no tũtungatĩre thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Mwathani arogocwo ndeithia tukuga amen nigetha at least ko twi hamwe ero cio ngi nigi ndakagie kĩeha mũno tukahegie kĩeha mũno na nigetha tukwarie kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno mandĩko mugĩte hau twathoma thĩinĩ wa Luka 16 atĩ nĩ gwakinyire kahinda Jesu we mwenyewe akĩheana ngerekano na thĩinĩ wa ngerekano iria ciothe Jesu aheanire ngerekano ĩno nĩ yarĩ tofauti na ngerekano ciothe tondũ ngerekano ciothe Jesu aheanaga na ndagwetaga marĩtwa no thĩinĩ wa ngerekano ĩno nĩ aheanire na akĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ ithuĩ tũtangĩagwetire rĩtwa. In fact thĩinĩ wa karũgano kau kũngĩaturwo nĩ gũthomwo rũgano rũu kũringana na ũrĩa tũĩ ithuĩ rũngĩrĩ vice versa tũmandĩko mugati nĩ harĩ na mũndũ ũmwe warĩ gĩtonga mũno no tũtirerwo etagwo atĩa. Arĩa othe mũĩ nĩ tũĩ kũngĩkorwo hena gĩtonga area gũtirĩ mũndũ ũtakĩmenyaga ona ũngĩũrio kwanyu nĩkũ werethaga kũringana na gĩtonga ndũngĩheana kwanyu nĩkũ kũringana na mũndũ ũthĩnĩte ndũngĩũrio we wĩikaraga kũ ũgĩte njikaraga kwa ng'ania tondũ mũndũ ũcio ndoĩkaine so ona ũkiuga kwanyu nĩkũ ũheanaga na gwa gĩtonga no rĩu Jesũ akĩheana ngerekano rĩ arauga nĩ kwarĩ na gĩtonga kĩmwe na Jesũ ndatambũraga rĩtwa rĩake na Jesũ ona ndarauga rĩtwa rĩake na ndĩũragia atĩ ndũgecirie atĩ Jesũ ndoĩ rĩtwa rĩake ndĩreciria no nginya kwĩkorwo Jesũ nĩoĩ rĩtwa rĩa gĩtonga gĩkĩ no nĩonire ndarĩ bata wa kũheana rĩtwa rĩa gĩtonga gĩkĩ nĩ tondũ kũringana na andũ mangĩciragia gĩtonga nĩkĩo gĩkũgwetwo rĩtwa mũno tondũ nginya gĩtonga kĩngĩtua gũthikwo ngari ciaraga raini ũũ gĩtonga kĩngĩtua gũthikwo andũ aingĩ mũno nĩ mokaga ona andũ aingĩ mũno magatĩa mũthenya ũcio tondũ nĩ gĩtonga kĩrathikwo na Jesũ akiuga nĩ harĩ na gĩtonga kĩarĩ ho na nĩ wega Jesũ tondũ nĩ aratambũra nĩ gĩtonga no ngĩona handũ Jesũ ruga mũndũ arĩ gĩtonga arĩ gĩtonga ĩro ũcio ngina ti ũru gũtonga ai mwĩre ti ũru gũtonga nĩ wega mũndũ wothe wĩ haha amenye atĩ gũtonga ti mehia na nĩ wega ũmenye gũtonga na ti kũhoya ngoma kana njĩraga andũ twĩ na thĩna twarĩ naguo ndĩciĩ na ũtũthumbũraga nginya rĩu twĩ na kũrĩa gĩcagi-inĩ gwitũ nĩ kũrĩa Kandara na kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wakoraga kũngĩũkire ngari njirũ terĩa barothi uma nayo na iria ciuma haha ũguo tũngĩakuonire barothi hĩndĩ ĩyo tũngĩugire wewe wa ngoma tondũ tuonaga ngari njirũ tũkauga ũcio nĩ mũhoi wa ngoma tondũ tũtiĩtĩkĩtie atĩ mũndũ no arathimwo twĩciragia mũndũ arathimwo atĩ mũndũ ũcio nĩ ahoya ngoma na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ o ũrĩa ũthiĩ ũrikĩrĩte maũndũ-inĩ ma Ngai mandĩko mugĩte thĩinĩ wa gũcokeria Maathani 8:18 atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga hinya wa gũtonga kuonania atĩ Ngai nĩ atũmaga andũ matonge ĩro ũcio ũngĩ Ngai arogũtongia ai mwĩre Ngai arogũtongia by the way Ngai ũyũ heanaga hinya wa gũtonga gũtirĩ mũndũ atatongagia Ngai ũcio no araigĩte Isaka harĩa araikaraga reke itwarie ma kwĩ andũ aingĩ twĩ haha tũtikaraga harĩa Isaka aikaraga harĩa araikaraga handũ hega tondũ Ngai nĩ aramũtongetie tondũ Ngai no heanaga hinya wa gũtonga koguo mandĩko maruga nĩ harĩ na gĩtonga gĩkĩ gĩkagwetwo rĩtwa gĩkaga kũgwetwo rĩtwa rĩakĩo no mandĩko makuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ na mũhoi thendi mũndũ arĩ mũthĩnu mũndũ arĩ mũrwaru mũndũ arĩ na ironda no kĩrĩa kĩramakia tũkerwo rĩtwa rĩake tena ũcio ũngĩ ona andũ mangĩrigwo nĩ rĩtwa rĩaku mwĩre Mwathani ndarĩ arigwo nĩ rĩtwa rĩaku na reke nĩguo ndetererie mũndũ wĩ haha andũ a thĩ no mage gũgũtambũra no Ngai ndahana mũndũ wa thĩ in fact Ngai atambũraga nginya arĩa matoĩkaine gũtirĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩeciririe ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Lazaro tũrerwo nginya rĩtwa rĩake no Jesũ akĩheana ngerekano nĩ aratũra nĩ harĩ mũthĩni na akamũgweta rĩtwa na nĩguo ndenjĩra mũndũ wothe wĩ haha na arĩa
maranjirorera nginya mutandao-ini ndimere atiriri kiria giatumire Jesu agwete ritwa ria Lazaro ni tandu aria maria Ngai ni amwe na maritwa mandiko mugite mwathani atwe na maritwa maitu reke ndimwire Isaka ni aramenyekete ritwa riake ni mwathani mundu wothe witikitie Ngai no age kumenyekana guku no iguru ni umenyekanite tuyu cio ni uikaine iguru hihi na reke njire mundu wi haha ndare marathikiriria ni uru muno umenyekane guku thi wage kumenyekana iguru ni uru muno guku andu makumenya na maritwa no gwakinya iguru nduramenyekana koguo Jesu ndoe gitonga no ni uria kiehumbaga no ngena Jesu ni atari nginya uria kiehumbaga ero cio ngena ti uru we kwehumba wega no tarona hira muria hana no tarona nginya uria mahana haha tarona no wega kwehumba wega edisi na wikaraga wega na timehia kwehumba wega tero cio ngenda kuhoera wehumbaga wega ai ti uru so koguo thina ndwari kwehumba tondu kwi andu meciragia ati thina ni kwehumba aca thina ti kwehumba koguo mandiko maratariria wega muno haha hena nyamu ararehwo kiri uguo tumetikirie tumathie nayo haria tondu ni wega tumahe kanya kau kehumbirwo hau ithe mutirona uria Isaka arakirorwo kehumbirwo tondu no wega tondu igukite ya wira ucio na ni uru muno tungikirikie tarutite wira so reke rute wira tondu wira ucio niguo gukite koguo tumitikirie erute wira uria kwagiriire koguo reke tumahe kanya kau nigetha mamige nigetha na nie ndikie ndagika ciakwa haha so gukenda kuga atiriri ni arikie na ni ahumbirwo wega na nikwenda tuonyite mandiko maruga ati gitonga giki Jesu ni araheana uria kehumbite akauga ati gitonga giki handu kehumbite giekeraga nguo cia papo niguo mandiko marauga na giekeraga nguo mithemba iri giekeraga nguo cia papo na nguo cia white na nikiramakia muno aria mathomete Bible muno ni mwe nguo cia papo ciekiragwo ni athamaki koguo gitonga giki giekeraga ta mundu urathamaka koguo giethia ta muthamaki na nguo ya white yekeragwo ni athĩnjĩri Ngai koguo na ni akirite nguo ya uthĩnjĩri ta imagine gitonga giki giikaraga ta muthamaki na giikara ta muthĩnjĩri no ndu uria kuramakia ni atiriri mandiko mugite haina mundu umwe wari muthĩni akuagwo na Bible matiratura no waku Bible ndiratura no wamukuaga ndiratura kana ni andu ao ndiratura kana ni andu itura kana ni arata no he andu tu makuaga Lazaro makamuiguira tha na makamukua na rekenjira mundu wi haha ta makangai ni agutumanagira hari urabatara gukuo gakuo na ndakuhoera kuma umuthi aikohe handu urabatara guteithio ndukanage mundu wa guguteithia aikohe na handu urabatara kunyitirirwo ndukanage mundu wa gukunyitirira Lazaro ndagiria andu akumunyitirira tutiyo ni amamukuaga no mandiko mugitene mamukuaga makamuruta kwao mucii kiria kimakagia barothi tutiyo nginya baba wa Lazaro tutiyo mamu wa Lazaro tutiyo brother cia Lazaro tutiyo nginya sister cia Lazaro ona ria mamukuaga tutiyoi no he andu mamukuaga makamuruta kuria aikaraga makamutwara kihingo-ini gia gitonga tondu monaga haria giteithĩrĩkĩra no gitonga andu ane mageragia meciragia mundu uria uroneka wina kanyamu ungiteithia mundu utari kindu mundu uyu muthĩni nena ironda ona ti gũtũrwo thibitari ahoyaga tu cia kuria na matiamuigaga haria na ntandu wa mbeca aca mandiko marauga gogo haria nigetha at least twirio turia twitika kuma metha-ini ya gitonga twirio turia twitika ti iria ci metha-ini iria ciitika mama ndirahoera mundu wothe wi haha ndukanetikire iria iriitika cie guteithia mundu ungi ndukanetikire kiria ungiteithia mundu ungi uteithie nakio wage guteithia mundu ucio mandiko mugite gitonga giki kehitukaga haha na kiariaga wega muno na ni kiehumbaga wega muno no mandiko mugite kiehitukaga haria na gitiatindanagira na Lazaro kina irio kiraria na ni kiraria wega kwina irio citikaga no ndaheaga mundu utari kindu tari ucio ngi we ni uteithanagia ai tamuria ni uri wateithia mundu na no wega muno mundu wothe wi haha gutire mundu utangiteithania na to nginya uteithanie na mbeca nyingi no uteithanie na kamutu no uteithanie na guthii na gwikira mundu ucio ngi hinya no uteithanie na ciringi 10 gitonga giki thikiriria hatire handu turero kiораganire utire handu turero giatharirie utire handu turero keire aca thina wa gitonga ndwari kuia thina wa gitonga ni atiriri Ngai endaga ni atiriri gitonga gikiri kina ngoro ya guteithania gitonga gikiri tondu mariko mugite uria wothe wiguanagira tha no nginya kaiguirwo tha gitonga gitiari na ngoro ya tha tori ucio ngi ni uri ngoro ya tha ndahoera mundu wothe wi guku Ngai arokuhe ngoro ya tha ndahoera andu othe marathikiriria ona andu othe maranjitorera haha Ngai arokuhe ngoro ya tha tero ucio ngi Ngai no akurehere mundu aguthime nake Ngai no arehe neiba
neighbor toike atari kindu gia kuria guthimage kana ni kumuhe gacumbi kana ni kumuhe gacukari kana ni kumuhe kindu nigetha oneka ndi kumuteithiriria so gitonga keigeirwo Lazaro haria murango-ini nigetha kioneke nare he undu gigwika ta imagine nare muthenya umwe tu nare giteithie Lazaro muthenya umwe tu ni ngwiragia atiriri neigana manarugama na Isaka hindi ariho neigana manarugama na Isaka hindi afatara kurugamwo nake neigana marugama na Isaka kinya mahinda maya arafataraga kumagario neigana tukuhe mundu na nĩ gĩtonga na nĩ angĩrahotire gwĩka ũndũ no nĩ aronaga Isaka nĩ arabatara gũteithio no akamũhĩtũka ngĩti-inĩ nĩ andũ igana twanahĩtũka marabatara gũteithio nĩ andũ igana twanahĩtũka marabatara kũũmĩrĩrio no tũkaga kũmũũmĩrĩria nĩ andũ igana twanahĩtũka marabatara guoko gwitũ no tũkaga kũmatambũrũkĩria guoko nĩ andũ igana ona harĩa tũikaraga ona kuria tuthiaga kanitha ona andu turutaga wira nao ni andu igana twanona andu aya no marabatara guteithio no tukaga kumateithia thina wa gitonga ni kwaga gutamburukia guoko gwakio giteithie mundu abatio guteithio ti tandu ni kiarumanaga tutirerwo ni kiarumanire aca tutirerwo ni kiaire aca no ni kureherwo ni kiari no hoti wa gwika undu no gitiekire mandiko mugite undu uria wothe ungihota gwika ongia gwika na wehia so ikono uteithie mundu fulani wage kumuteithia mandiko no wehia ikono onengere mundu fulani nguo yaku na nguo iyo nigethe humbe wage kumunengera mandiko mugite na wehia ikono mundu ucio no munengere blouse na wage kumunengera mandiko mugite na wehia uria uwi gwika wage gwika mandiko mugite ni kwehia wehagia in fact ikono hekindu gwika ngithoma karugano kau nikora mwathani ndeithia ndikana korwo ndanaherwo Lazaro egeti-inĩ yakwa na nikamwasiu tikana korwo he mundu Ngai na ndehera ndimuteithia ngakumuteithia tikana korwo he mundu Ngai anarehe nigetha tuona ndimuteithia na mahoya kana ndimuhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria no ngũritanĩre mbeca no ndimuhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria gĩtonga na gĩtiaragia mbaithe ũngĩthoma karũgano kau hatirĩ handũ gĩtonga kĩaririe ona hatirĩ handũ Lazaro aririe Lazaro twarehagwo gĩti-inĩ handũ harĩa atĩ no nginya gĩtonga kĩmuone na gĩtonga gĩkĩhĩtũka gĩkona mũndũ ũyũ haha mandiko mugite Lazaro ri muthini na aturite na ironda na kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ Ngai ndamuhonirie na Ngai no karũgano kau gũtionanĩtio handũ Ngai amuhonirie kana tathikĩrĩria ndĩrĩria andũ angĩ to nginya mũndũ ahone ni ndanakora tureheirwo andũ arwaru tukahoera na makahona ndanakora gũkĩte mũndũ mũrwaru mũkamũhoera na agakua na Ngai ndanakorwo na andũ itũ makuĩte ndanakona andũ itũ mahonete ta kwĩ hĩndĩ Ngai endaga kwĩgocithia na kũhonia mũndũ na kwĩ hĩndĩ ona Ngai endaga kwĩgocithia na mũndũ ũcio akaga kũhona gũtirĩ mũndũ ũtangĩrendire nginya Isaka narĩ mũthenya ũmwe rũgame ona ũrĩa Ngai amwĩkĩire gũtirĩ mũndũ ũtangĩronire no Lazaro arĩ hau mwĩrĩ wake ũiyũrĩte ironda tũtiũĩ ironda ciaumĩte kũ tũtiũĩ kana kĩarĩ kĩrumu gĩa kwao tũtiũĩ kana nĩ kĩũndũ kĩamũkorete tũtiũĩ nĩ kĩmũrimũ kĩrĩkũ kĩamumĩte thutha no mandĩko mugĩte mwĩrĩ wake waiyũrĩte ironda ta imagine mundu mwĩrĩ wake wĩna ironda tũretĩkia no nginya gĩkorwo mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ rĩngĩ mwĩrĩ wake nĩ wanungaga nĩ tondũ ironda mandĩko mugĩte ngui-inĩ cio ciaconaga ironda ciake na kĩrĩa kĩramakia haha nĩho haramakia gũtirĩ mũndũ wokaga kũmũteithia kũhũra nginya ngui icio ta imagine Lazaro gĩti-inĩ rĩ harĩa ũguo na Lazaro ũcio harĩa gĩti-inĩ arabu ngui iroka ikanjia kũmũrĩa ironda na mandĩko matugĩte he mũndũ amũteithagie kũhũra ironda icio kuhura kana kuingata ngui icio nĩgetha ciafte citige gũthũkia ironda ciake gũtirĩ mũndũ ona mwamũteithagia Lazaro kaga kaigũ harĩa akainũka atarĩ kĩndũ akarehwo mũhũtu na akainũka mũhũtu akarehwo na ironda gũtirĩ mũndũ ũramuoha ngui-inĩ cirarĩa ironda ciake gũtirĩ mũndũ amũiguagĩra tha madahoera mũndũ wothe wĩ haha na ndũrĩa mũratwĩrorera Ngai arokũhe ngoro ya tha angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ na kĩronda thiĩ ũmũhe kĩronda ĩno cingĩtimehia kuoha mũndũ ũrĩa kĩronda ũngĩkorwo mũndũ na kĩronda ndũgagĩtaronia makĩria muohe kĩronda andũ mena ironda cia biacara magĩire nĩ tondũ wa biacara andũ mena ironda magĩire nginya nĩ tondũ wa family andũ mena ironda magĩire nginya nĩ tondũ wa kũng'ang'ana mathĩna mokire mena ironda cia mathĩna angĩ nĩ mena ironda cia kũmeneka no nĩ kwagaga andũ a kuoha andũ arĩa angĩ ironda gũtirĩ mũndũ wohaga Lazaro ironda ngui-inĩ cio ciokaga igathiĩ igacona ironda iria na ciacona ironda iria gũtirĩ mũndũ acingataga nĩ ona ndĩciragia hihi ciarĩire ironda nginya agĩkua na mandĩko matiugĩte Lazaro nĩ athikirwo nĩ ndĩciragia nginya kuo ngui-inĩ cio ciamũrĩire tondũ ndangĩonire mũndũ wa kũmũthika tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtanio na Lazaro tondũ ndarĩ kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtanio na Lazaro tondũ ndarĩ mbia gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtanio na Lazaro tondũ Lazaro ndangĩgũkĩra rũciũ
ndangĩgũkĩra rũciũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gũtenio na Lazaro tondũ ona wamũikĩria kĩndũ ndangagũikĩria rũciũ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gũtenio nake. Na kĩo gĩthomo maandĩko marĩa maugĩte hĩndĩ ĩrĩa akuire ndathikirwo. Gũtigwĩtetwo ũhoro wa mathiko make tondũ ndathikirwo, mwĩrĩ wake nĩ kũrĩa warĩirwo. Ndeciragia warĩirwo nĩ ngui tondũ angĩthikirwo nĩ mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũtanio nake. Andũ nĩ mendaga gũtanio nawe. Mandahoya mũthenya ũmũthĩ tena ũcio ndũkanyarare mũndũ nĩ ũrĩa hana, ndũkanyarare mũndũ nĩ ũrĩa hana, ndũkanamũmene nĩ tondũ ũrĩa hana, ndũkanamũmene nĩ tondũ ũrĩa hana, ndũkanamũthure nĩ tondũ ũrĩa hana ũmũthĩ. Ndũĩ rũciũ rwake, ndũĩ ũrĩa Ngai amũbangĩte, ndũĩ ũrĩa Ngai arenda kwĩonania na mũndũ ũcio. Nĩ ndĩciragia karũgano gaka ngeciria na ngamaka mũno, ngona atĩ Lazaro gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wathire mathiko make. Maya nĩ mega nĩ tũkire, gũtirĩ mũndũ wathire mathiko ma Lazaro, nginya andũ ao ona matiragwetwo ona makazini. Thank God haha tuma na makazini, thank God gũtirĩ ona makazini mathire mathiko make. Ndathikirwo rĩngĩ agwire harĩa agwire barabara rĩngĩ, na gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ agwa. Ngui kĩanjia gũthara na guoko na wengĩkĩra kũgũrũ, gũtirĩ mũndũ wakorire hau handũ arĩ. No maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa gĩtonga gĩakuire gĩgĩthikwo. Ta wĩcirie rĩrĩa ngari ciarĩ gwa gĩtonga, ngari ciarĩ gwa gĩtonga ciumanĩte thutha ũguo, programu yarĩ nene mũno, aria marĩ aingĩ mũno, aria marĩ aingĩ mũno, MP area, magavana marĩ kuo, maseneta marĩ kũu makĩaria tondũ gĩtonga nĩ gĩakua. Hĩndĩ ya mũthĩni akuire nĩ mũndũ wathire ona ndonire mũthiki, ndirĩ mũndũ wathire, ndirĩ mũndũ ũngĩthire Lazaro. No maandĩko thikĩrĩria mugĩte hĩndĩ ya Lazaro akuire oko ndathikirwo, maandĩko mugĩte araika Ngai, haha nĩ hangenagia, araika makĩmuoya. Tena ũcio ũngĩ watiganĩrio nĩ andũ nĩ harĩa araika makuoyaga. Na ndĩrenda nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ haha wĩna thĩna wĩna moritũ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ona ũngĩtiganĩrio nĩ andũ Ngai nĩ agũtũmagĩra araika magakuoya. Na ndahoya Ngai arogũtũmĩra araika makuoyage hĩndĩ hatarĩ mũndũ wa gũkuoya. Lazaro ta ndaina mũndũ akũmũthika na ndaina mũndũ ũngĩmwĩciria. Maandĩko mugĩte araika nĩo mokire makĩmuoya, makĩmũtwara gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu. Makĩmũtwara gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu, na gĩgĩtonga gĩgĩthikwo, no gĩgĩthiĩ kwa ngoma. Hĩndĩ kũrĩa kwa ngoma nĩ ngũcagĩra Ngai tondũ haha nĩho ndĩrenda ũnyite wega mũno, nĩgetha ndagĩka ciakwa haha ta ithano, nĩgetha nguonie kĩndũ gĩa bata mũno. Hĩndĩ gĩkũrĩa kwa ngoma gĩgĩtira maitho na igũrũ, haha nĩ harangenia. Maandĩko mugĩte gĩgĩtira maitho na igũrũ, koguo gĩatirire maitho na igũrũ tondũ kĩo kĩarĩ thĩ, gĩkĩona he mũndũ wĩ igũrũ netagwo Lazaro, gĩkĩona he handũ Lazaro arĩ. Na kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ nĩ kĩamenyire Lazaro, koguo nĩ kĩamũĩ, kĩamenyire atĩ etagwo Lazaro, kĩamenyire atĩ gĩtonga gĩkĩ tondũ maandĩko mugĩte gĩabara gĩkĩona Lazaro gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu. Na nĩ haramake ona gĩicua bado no gĩetĩaga, ta imagine ona gĩicua no gĩetĩaga tondũ gĩtingĩarĩria Lazaro direct atĩ Lazaro tu wareba yake. Gĩkĩrĩ Ibrahimu ĩra Lazaro, ta imagine Lazaro we hau, no gĩtingĩarĩria Lazaro direct, yani gĩicua-inĩ no gĩtingĩ. Tena ũcio Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia. Ta imagine gĩicua nĩ kũhĩa kĩrahĩa, na bado gĩtingĩarĩria Lazaro direct atĩ tu wareba yakwa. Tiari ajoyagira thimo. Tena ũcio he andũ toyagira thimo. Na mimi kwenda. He thimo ngĩhũrwo na ĩno nĩ yake thimo ĩno. Ĩno nĩ yakwa andũ. Ndembe mũndũ haha mũndũ toyagira thimo. Au mũndũ he mũndũ toyagira thimo haha. Nĩngahota kuona. Inyuĩ ndona rĩmwe ũrona atĩa? He mũndũ toyagira thimo. Gĩtonga kĩonaga rigi yakwa nĩ ya Ibrahimu. Niĩ no njarie na Ibrahimu. Ta imagine gĩicua no kĩrathana. Negethire gucinwo no kirathana era Lazaro, yani nduire Lazaro ndinde nakuigwo ndumwire kimwe era Lazaro kwete rukicwo-inĩ nĩ kĩrageria kũnyiha kuga ithe witũ Ibrahimu, koguo nĩ kĩo koguo gĩtĩgĩtio Ibrahimu nĩ kĩamũĩ atĩtũma Lazaro nĩgetha athiĩ tuarikie na kara gake tũmaĩ nĩgetha ndehere rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Haha nĩ hamaka rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia ta haha, na nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho maũndũ manene mabata mũno. Amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ arahoya hĩndĩ ya kahinda gathirire, kĩarĩ na kahinda ga kũhoya hĩndĩ ya kĩarĩ gũkũ thĩ, nĩ kĩngĩetire ũteithio no ngĩakĩririe he mũthenya ũmwe gĩgabatara gũteithio, kĩngĩakũrire gĩtirabatara.
no hindi gukinyaga maundu makagarukanwo tero cio Ngai ni agarukanagia maundu na ndahoera mundu wothe wi haha na aria maranjirorera Ngai arogarukania maundu maku thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahoera Ngai agarukania maundu ma ciana ciaku maundu ma family yaku maundu ma mawira maku Ngai arogarukania ta imagine Lazaro waturite na ironda hindi ria gitonga kia mubarire mandiko mugite mugo ndonakirie na ironda are muhonie ona toroguo ari iguru gitonga kia thi gitonga guku thi kia iguru Lazaro ari thi no maundu ni magarukanirwo riu gitonga githi Lazaro iguru ndahoera mundu wi haha Ngai rogarukania maundu maku aria monaga ta withi mona wambaririo ni Ngai uthi iguru ndahoera Ngai rogarukania nginya ciana ciaku haria cianoneka cithi Ngai acitware iguru Lazaro riu iguru na nginya gitonga Ngai make sure by the way kapatiga kakagiagire karogana kakatigire sama karogana kakumura andu Ngai katigire sama tando ta imagine kapatiga kagatire ho ati Lazaro tuona agieka na tuona riu ati akinya hau na tutinona mathiko make gathirire hau gatigire sama no ni kagia sama to ni turonio onoko ni athenekire haha kuria thire ndathenekire rekinde mwire Isaac no tuone ta thinika muno haha no kuria thiete ndarathinika ringi kuria thiete ndararira ringi kuria thiete rekinde mwire ona ni araria ona ni araria by the way ni araria ko gutire kiria ko ni araria ko arathie wega muno ha tutigitwo na mwire wake haria mandiko marugo thikiriria kiria kiraria haria kiria kioneka kia Lazaro ni roho wake na roho wa gitonga tando rinde mwire wari muthike ti mwire wari haha asa o ni roho so ni ho hararirio haria kiugaga kiigwirwo tha no tando gituiguanire tha na kio gitingĩiguĩrĩirwo tha tero ci waiguanĩra tha ta mwĩra wega mwĩre waiguanĩra tha nawe hĩndĩ ĩyo ũrabatara tha ai no nginya ũkaiguĩrwo tha ũguo ũkire haha nawe harĩa ũgabatara gũkĩrwo no nginya ũgokĩrwo harĩa wananyitĩrĩra mũndũ harĩa nawe ũrabatara kũnyitĩrĩrwo no nginya ũkanyitĩrĩrwo haha gĩtonga kĩruga tiguĩra tha kĩroi we nĩwakenereire indo ciaku kũrĩa thĩ Lazaro kũrĩa thĩ rĩ anyarirĩkire mũno nĩ hĩndĩ gũkũ rĩa arekenerera kugerwo atiriri wakua rikineirio kũrĩa thĩ warĩ na kahinda gaku gaka nĩ ka Lazaro tero cio o mũndũ kahinda gake mũrorega ndũkathekerere tando gakwa tiga kinyu no ko kare kinya hĩndĩ ĩmwe ũmbatare toko kare kinya hĩndĩ ĩmwe okorwo nĩ ũrabatara na tando kau nĩ gakwa nĩ gakinyire gagĩtonga karĩ ho gagĩthira ka Lazaro gagĩũka rĩu ka Lazaro nĩ gĩikarangire tando gatiathirire ka Lazaro gatire gagũthira gagĩtonga karĩ gagũthira na ndendetire mũndũ wothe wĩ haha o mũndũ nĩ arĩ kahinda gake o mũndũ nĩ arĩ season yake no toe nginya ini mũini season yake tona season ni ya mũini fulani rwĩmbo rwake rĩu nĩ rũrĩ igũrũ rĩu nĩ rũrĩ kũrĩ igũrũ nĩ rũrĩ kũrĩ igũrũ ici ati warĩ kũ ati thaici sawa ndũrĩ rwĩ kũ bũrũri thaici ndĩro warĩ kũ warĩ kũ ati hĩndĩ ndanyarithikaga warĩ kũ ati hĩndĩ ndagagĩa kũrĩa warĩ kũ nĩ ruo rwĩ igũrũ Tero cio kĩrora rwĩmbo rwĩ igũrũ thaa ici nĩ warĩ kũ hĩndĩ nginya itagithagio nĩ andũ rĩ warĩ kũ hĩndĩ itarĩ kĩende itonaga nginya nguo cia gwĩkĩra rĩ ka warĩ kũ we tero cio warĩ kũ we koguo nĩ ruo rwĩ igũrũ so ĩyo nĩ season no nĩ ruo rwĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aca gaka nĩ kahinda gake rĩu cio ũngĩ tiga kũrwo nĩ hinya na mwĩre ndũkaneyũrage mwĩre ndũkanerute muoyo he mũthenya waku ũgũkinya na arĩa imagine gĩtonga gĩaconokaga atĩa gĩkiuga atĩ rĩu nĩ kĩrabatara ũteithio wa Lazaro he hĩndĩ Lazaro abataraga ũteithio wa gĩtonga gĩkĩaga kũmũteithia rĩu gĩtonga kĩrabatara ũteithio wa mũndũ ũrĩa kĩagire gũteithia oi ateta amora terere thio saria mai ona ndarenda maingi na kara okay tamakai ani kwenda tu diki na haha tamakai au gagarenda mai maki makara ungetua kongo ya gutofukia mai na kara ugetufukia na kara galiko gaka mundu wothe ukenda gutofukia mai na kara gitofukia na kara galiko
gaka ko in short mugo ni kara kare ko gitongo gia fataraga ni gaka na karaga kai ko kai ka munabii ari moyo ciara moyo okira he uri kirwa magirira gwikira kia mwarimu gwikira kia muhunjia utungatiri gwikira kia muhunjia gwikira kia munabii na kira kia mutumu na nikio nginya hindi iria Ibrahimu eririe mwiri atiriri hindi gitonga kiuga atiriri kuria thi kwina brothers ciakwa ithano gitumanei cithie ciirwo cio iteithanie citigeke uria ni itekire cio ciike citigoke guku ndi no menyo Ibrahimu ogire kuu ri mena Musa na nabii kuu ero mena ki mena kara gaka kwirwo tiri kara kare urabatara thaici wari na kanya no ndoka huthirire na nikio ungithoma maandiko Jesu okire kuonania kĩera gĩake na nikio kinya mundu uria ungithoma thĩinĩ wa Johana 8 hĩndĩ maandiko mugite mundu uria wanyitĩtwo gĩtharia hĩndĩ arehirwo nĩgetha ahũrwo na mahiga Jesu anjirie kwandĩka thĩ na kĩara koguo kĩrĩa kĩahonokire mũtumia ũcio nĩ kĩara kĩa Jesu kĩanjia kwandĩka mũthamaki wetagwo Belitshazar hĩndĩ onaga rĩu nĩ ũrathamaka he kĩara kĩanjirie kwandĩka Jesu akiuga atiriri angĩkorwo ndĩraingata ndaimono na kĩara kĩa Ngai koguo Jesu ingataga ndaimono na kĩara na mũndũ ũyũ arĩ na kanya ga kwamũkĩra kĩara no kanya kau nĩ gathirire rĩu akorwo ndarĩ na kĩara kĩu ndamũkĩrire kahinda karĩa abatie kamũkĩre no rĩu nĩ hĩndĩ aretha kĩara kĩu na nĩkĩo nĩ aretha kĩara gĩtobokie maĩ na maĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩ mahutie rũrĩmĩ tondũ rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũu rũbatie ruge atĩrĩrĩ kuma mũthĩ nengera Lazaro 50 nengera Lazaro irio rũrĩmĩ rũu nĩ rũu rũngĩugire Lazaro ateithio no tondũ nĩ rwakirire rĩ nĩ rũu rũrahĩa mũno nĩ rũu rũngĩugire kaũndũ by the way gĩtonga kĩhĩtũka hau na ngari kĩngĩarithie tu kĩrire soja wa gĩti-inĩ cugurikĩra ũcio aria tu ũguo cugurikĩre no tondũ rũrĩmĩ rĩtweririe nikio nĩ rũo rũrabatara nĩ rũo rũrahĩa mũno na njũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩhĩa haha rĩ rũrĩmĩ rũngĩgakinyĩrwo rĩ ngothi ĩkĩrĩ hĩu mũno no kĩrĩa arauga kĩrĩa abataraga maĩ ti ma ngothi nĩ ma rũrĩmĩ tu tondũ ekũrĩa icu akĩrĩkaga nĩ kwaria ethĩ ndaragia gũtirĩ handũ gĩtonga kĩraria no he hĩndĩ mathĩna mokaga mũndũ akaria tena ũcio ngĩndakũhoera mathĩna matikanoke wanjie kwaria hĩndĩ ya moka waragie matarĩ maroka ndũgeterere gũthũke wanjie kwaria hĩndĩ ya gũthũkire na ndĩkie karũgano gaka nĩgetha tũhoe njuge atĩrĩrĩ na haha nĩ ha bata gĩtonga kĩrirwo waku nĩ warĩkio ikara o kũu Lazaro ũrĩa warĩ mũrwaru nĩ oine na mwathani andũ rĩtwa rĩke riminĩte ũrĩa wateithagio nĩ Ngai nĩkĩo gũkũ arakenerera ũnene wa Ngai nĩ kũrĩ na kahinda karoka mũndũ wothe wĩ haha karumbeta kahuhwo ithuothe tume haha kĩrĩa wĩigĩte thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgagũtongoria hĩndĩ twĩna igongona ta rĩrĩ kĩrĩa Ngai atũririkanagia nĩ atĩ kahinda ta gaka gakũgoka rĩ ũgakorwo hana atĩa mũini wa rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ ũkahobanĩrio ũhana atĩa kahinda gũtirĩ mũndũ wĩ kahinda gake gũtirĩ mũndũ wĩ itha to nginya ũrware nĩgetha ũthiĩ gũthiĩte aingĩ mũno Isaac arĩ oho nĩ ũthiaga nĩ ũkomaga nĩ ũthiĩ na barabara ũkona mũtino nĩ ũkomaga ũkaga gũkĩra ũkahobanĩrio ũhana atĩa Lazaro nĩ oine na Ngai nĩkĩo thire mũcio matu-inĩ gĩtonga gĩtu-inĩ na Ngai thĩna ti gũtonga tu ũrĩa kĩhumbaga nĩ atĩ Ngai ndarĩ na kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩkĩo gĩathire icua-inĩ nĩgĩetetagĩra mbũratha ici ithano makĩrwo mena Musa na nabii reke mamahigwe ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũkwĩre ũhoro ũyũ toko tũgũtũmĩtwo gũkũ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe toko Ngai arathondekete kanitha ũyũ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu aigue kiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka ndũkarege gwĩka ũwĩke mũndũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra ndũkarege kũmũnyitĩrĩra mũnyitĩrĩre no ũbatare mũndũ ũcio rũciũ no ũbatare mũndũ ũcio no mwage rũciũ no ũbatare ũteithio wa mũndũ ũcio ũngĩ no mwage reke tũrũgame ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe
thĩ nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũĩta. Nĩingĩũria tu andũ a bamĩrĩ makuhĩrĩrie tu haha ithandũkũ-inĩ tu makuhĩrĩrie tu haha nĩgetha tũhoe ihoya rĩa mũico. Ihoya rĩrĩ rĩkoragwo rĩ rĩa bata mũno. Andũ manathikwo, mĩrĩ yathikwo, andũ magatigwo makĩgio nĩ kĩũndũ kĩu. Ũgakorwo tukũ andũ nĩ marakoma na makanjia kũrota na mũndũ ũcio. Na nĩkĩo ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ wa bata mũno. Ndanakorwo nĩ mwanake nĩ mũciari fulani wananjĩra mwana wake agirwo nĩ mũndũ wao wakuire, amumagĩrĩra ũtukũ ũtukũ nginya hĩndĩ ĩmwe akĩigua nĩ aramwĩta na akĩigua auge kĩroto-inĩ anjĩre harĩa ngĩti-inĩ reke thiĩ ngamũkore. Na agĩthiĩ kũmũkora harĩa ngĩti-inĩ akiuga reke njũke. Hĩndĩ ĩyo reke njũke, brother ũcio no gũtuĩkana atuĩkanire nake no gũthiĩ kwathikirwo. Nĩ kũrĩ na maroho mangĩ maumaga andũ thutha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe webuta. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte kĩrĩa kĩngĩtigithũkania andũ nĩ mendanĩte no gĩkuũ. So nĩkĩo ihoya rĩrĩ rĩkoragwo rĩ rĩa bata mũno nĩgetha nĩmwamũrekereria. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ athiĩ. Nĩ mũramwendete biũ ona nĩtũramenya hatikoragwo he hahũthũ no nĩ wega kũmũrekereria athiĩ. Na nĩkĩo tũhoyaga ihoya rĩa gũtigithũkania bamĩrĩ no cio wathiĩ. Na koguo nĩ kahinda kega mũno tũkĩina rwĩmbo rũrũ andũ a bamĩrĩ tu na ndagĩka nyinyi tũreke moke haha tũhoere bamĩrĩ tangathe Ngai ona harĩa Ngai atarĩkĩtie na inyuĩ nĩwe ngũmũhotanĩra. Na tondũ weho nĩ ekwĩgocithia neke maũndũ manene mũno. So reke tũke haha nĩgetha tũhoe ihoya rĩa mũico tũhoera bamĩrĩ tũtangathe wega wa Ngai uma kahinda ta gaka gakorwo kenaruo mũno. Na nĩkĩo tugaga mũndũ angĩrĩra hĩndĩ ya mũndũ akuĩrĩirwo reke arĩre. Nginya Bible nĩ yetĩkĩrĩtie kahinda ga kũrĩra. Maandĩko maugĩte mũndũ wanyu angĩakuire thĩinĩ wa Biblia nĩ ahetwo ndukũ 30 cia kũrĩra. Na kanitha reke ndĩmwĩre kũrĩra ti kwaga wĩtĩkio. Actually nĩ process nĩ therapy ya kũhona. Andũ aingĩ mũno nĩ magaga kũrĩra hĩndĩ ya makuĩrwo makehe hinya no macokaga kũrĩra baadaye. Niĩ nĩ ngenaga hĩndĩ ya mũndũ arĩra na arĩra kĩũndũ kĩu nĩ kiumaga narua mũno. Na nĩkĩo atumia nĩ mahotaga kũrekeria kĩũndũ gĩkĩ narua mũno. Ti ta athuri. Athuri tũtirĩraga nĩ twĩyũmagia mũno gĩgatũgia baadaye after mĩaka ta ĩrĩ ũkona theri yarĩte ĩrĩ yarĩho. So nĩngwenda tũhoere bamĩrĩ wega wa Ngai. Reke tũtambũrũkie tũmoko tũhoere tũbamĩrĩ ĩno. Ngai ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe nao. Ngai ũyũ no gũthiĩ na mbere ũkorwo wĩ hamwe nao. Ngai no gũthiĩ na mbere kũmakinyũkithia. Mwathani we baba witũ we woe bamĩrĩ ĩno nginya thĩ ĩtanombwo. We woe Isaac kume mũnini nginya mĩaka ĩyo yothe ikara. Nĩwe mũthamaki atĩ agetanio na andũ aya. Na nĩwe watũmire metanio na baba hena gĩtũmi na kĩene. Ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ baba rũgama hamwe nao no mahotane no makinyũkithie. Nĩ ndaria rũirigo nĩ ndaria hoti Mwathani ta ũrĩa ũtũraga nginya tene na tene. Reke mangĩkaigua ta mekũrwo nĩ hinya ũkamahe hinya. Mangĩkaririkana ũrĩa marakoragwo na brother Mwathani Jehova marwo nĩ hinya harĩ baba mahe hinya. Mwathani matikanage kĩndũ gĩothe marabatara. Mbeca ciothe marĩbataraga Mwathani mahe. Mĩrango yothe marĩbataraga kũhingũkĩrwo nĩyo Mwathani reke mahingũkĩre. Mwathani ndatangatha gũtirĩ kĩgongona kĩambĩrĩra gĩkamauma thutha. Gũtirĩ roho wa mbĩrĩro kamauma thutha Mwathani. Gũtirĩ iroto cia kũmakania iroto cia kũhahũrana ikũmauma thutha rĩngĩ. Ndaria rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ndaria rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Mahotanĩre ũtukũ na mũthenya magĩthiĩ na magĩcoka mahotanagĩre makĩruta mawĩra mao Mwathani makinyũkie. Twahoya Mwathani wega waku ithuĩ no tũmomĩrĩrie no tũtingĩhota kũmomĩrĩria ũrĩa ũngĩmomĩrĩria. Mwathani momĩrĩri ithuĩ twauma haha nĩ tũgũthiĩ no we Mwathani ndũrathiĩ. Mwathani ũratigwo hamwe nao nĩgetha ũmekĩre hinya no mahotanĩre. Magirie maithori maya mararĩra magirie maithori Mwathani ũrĩa wagiririe Ayubu rĩ Mwathani onao magirie. Jehova gaka no gatĩna no nĩ harĩ na itĩna rĩngĩ makinyũkithie no meke maũndũ mega. Nĩ twakĩrĩe kĩrathimo na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Amen.
nigetha tugä na kahinda kega rä u o guo tu ndo family mwikara tu harä uguo tuthiĩte ũguo nĩ kwenda tugä na kahinda ga kuoya mwĩrĩ kwenda tugä na kahinda ga kuoya mwĩrĩ nigetha twĩtware harĩ ũguo na nĩ kwenda tutwambĩrĩrie tu na mũtharaba mũndũ ũmwe anyite mũtharaba na mahoya tũmanyitwo handũ harĩa nigetha tũthiĩ nginya harĩa irima-inĩ tũthiĩ nginya harĩa irima-inĩ alafu nĩ ngũkwĩra twakinya hau ũrĩa tũgwĩka twakinya hau so reke yareke mũtharaba ũkorwo wĩ hau ũguo na andũ a mahoya reke matongorie hau rĩu nĩ rũgendo rwa mũico reke tũmũhe gĩtĩo kĩega kĩa mũico tondũ nĩ wega mũno yareke mahoya mathiĩ hau ũguo mbere ũguo mũrũgame hau nĩgetha kĩrĩa so reke andũ arĩa maroya mwĩrĩ rĩu no mawoe ke nĩgetha mawoe nĩgetha tũtware nginya harĩa ũguo tũthiĩ tũwĩigĩrĩre harĩa kĩrĩa-inĩ alafu kuma hau tũwĩigĩrĩre nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka na Ngai nĩ egũtũrathima he andũ maretwo haha ũguo mateithĩrĩrie haha ũguo kwĩ andũ mahetwo grace eko nĩ gwena grace ya kĩrĩa tafadhali reke grace ĩyo tũmĩhũthĩre nĩgetha tũrabatara tũmĩhũthĩre grace ĩyo ya kuoya kĩrĩa reke tũmĩhũthĩre mikate 5 samaki 2 hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha nguvu za Mungu. Tũthiĩ nginya harĩa rĩu tũthiĩ tu kahora ningĩ tũtikĩrĩ ateng'eri mũno nĩ igongona rĩa mũico Ngai witũ nĩ atwendete mũno no ratũheire kahinda gaka na igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũmũcokerie ngatho For these we declare to you by the word of the Lord that we who are alive, who are left until the coming of the Lord, shall not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Wherefore comfort one another with these words. Wathani nitwagutia no ratuhete miaka yothe uratuhete hamwe na Isaka na muthamaki nĩ kũronekire na nĩ ronire nĩ wega nigetha woe roho wake na ithuĩ mwathani tuoka kũhurũkia mwĩrĩ wake haha thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani ĩthondeketwo nĩ twagũtĩa nĩ ta andũ a mĩaka ĩyo yothe ũratũnete nĩ twagũcokeria ngatho nĩwe ũronire kwagĩrĩire gũtikĩrĩ ũngĩ tawe he andũ aku hinya no mahe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia no tũmũharũrũkie mwĩrĩ
utaishi milele, pumzika kwa amani. Then I heard a voice from heaven saying, tuthie na mbere tuna rwimbo. So, then I heard a voice from heaven say to me, right, blessed are those who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from us and their works follow them. Let I hear you. In the sweat of your face, you turn to the ground, for out of it you were taken, for dust and to dust. Reke makuhe tu kwamba onawe na gati igatha tuikanirie hamwe nĩ igongona rĩa bata mũno na Ngai nĩ atĩte tũramenya nĩ gũkoragwo na ũndũ ta ũyũ especially hĩndĩ ĩrĩa thakame iratigana no nĩ kwenda tuoye hinya
na Ngai nĩ egũtũrathima. Kuona kenetie ũrĩa ũrĩ hinya wothe na ũndũ wa nene wake na ũhoti wake, na arona nĩ kwagĩrĩire oe roho wa Isaka na nĩgetha mathi magaikaranie hamwe nake. Na ithuĩ nĩ tuoka haha nĩgetha tũige mũrĩ ũyũ haha irima-inĩ, na nĩ tũrenda kuga nyita tĩri waku wega. Nĩ tũrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ o ta ũrĩa Ngai ahainĩra Isaac, twĩna wĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio atĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo onake nĩ akaheo mwĩrĩ ũngĩ mwerũ na athiĩ na mbere na gũkenanĩra na Ngai. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatangatha na twauga tĩri ũcoke na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ũyũ ti mũthia, ũyũ nĩ mũrango, twetereire karumbeta ka Ngai. Mũndũ wa family waikia tĩri ha rathima. And now the God of peace to do his will, working in you that which is well pleasing in his sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. Not we can't live. Kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika, lakini kumbukumbu zako zitaishi milele. Sasa tukaribie bagĩrĩra tu mathiko nĩ gũthikana. So karibia tu hapa tutaithania ũguo nĩ tũrĩkia na ihenya tũrĩrĩta na tũkorerera. Yes, ona atumia wĩrĩria haha mũndũ ũkwenda gũikia tĩri nĩoke.
Iria idoma kumenye Jiaro cia ciothe acio nĩ ndarĩme igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Beni Hadadi ni anireire Kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika,
kumbukumbu zako zitaishi milele. Nani alijua leo ndio ungekuwa mwisho? Tulicheka pamoja tukatamani kesho. Umeondoka ghafla bila kusema kwa heri. Umetuachia machozi yasiyokauka. Tabasamu lako bado tunalikumbuka. Upendo wako bado tunauhisia. Ingawa macho yetu hayakuoni tena, moyoni mwetu utaishi milele. Ni vigumu kuamini kwamba umeondoka. Tulitamani tubaki nawe hata kwa dakika moja, lakini Mungu amekuita nyumbani, ukapumzike katika amani ya milele. Tutahifadhi kila kumbukumbu, kila neno na kila tabasamu, mpaka siku tutakapokutana tena, tutalisahau jina lako. Kwaheri sana kwa sasa tu, tutakutana tena mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Rekei tuharĩrie nĩgetha tũhande mũtharaba nĩ wa bata mũno, tondũ no wega kwĩnania mũndũ nĩ aretĩkĩtie. Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kwĩna ihũa rĩa mũtharaba, rĩa mũtharaba. Rĩu reke tũrĩigĩrĩre ihũa rĩa mũtharaba nĩgetha twĩtĩkĩrie aya angĩ MC nĩgetha matongorie ũrĩa mekũmaigĩrĩra. Thank you. Ihũa rĩu rĩngĩ rĩrĩa inene nĩ rĩhũa mũcoka kuhĩrĩria haha Hiram na the elder brother. Why is the elder brother? Na barothi wa thayũ. Andũ acio nĩ makĩtĩte ta aciari tiguo. So maigĩrĩre ihũa rĩu rĩa family, barothi akorwo hau, the elder brother and Hiram. Thank you. Thank you. Thank you. No thongithio hani. Nĩgetha and sisters, o macio mangĩ, the brothers and sisters, the other brothers and sisters, karibieni. O mangĩ, the brothers and sisters, karibieni hapa tafadhali. The brothers and sisters. Your wreath na munyitanire mamwe manegere sisters mamwe manegere brothers. Kinya mano kidogo kono hau. Thank you. Ambao wako hapa, the cousins ambao wako hapa, wapatie kila mtu kamoja kamoja.
Si zingine zimeisha? Wengine waweza patia kila mtu moja moja. Kila mtu moja moja. Wapatie kila mtu moja moja, na wanapo jiada karibieni tu hapa. Those are the cousins, the nieces, wote. Karibieni sasa tupande maua hayo. Agira mwoke mwena oyo, ngimoke mena rogoma hogi mkiwarogobisha. Thank you. Acio marikia mundu ungi oro wothe wena ihwa. Mundu ungi oro wothe wena ihwa kana mundu ngenda kwenda ihwa negero negetha eke uguo. Nake muthuri gwetwo Daniel Maina twarĩkia ũguo. Mr. Daniel Maina ũngwĩrĩria haha. Mr. Daniel Maina ũngwĩrĩria haha nĩ tondũ wa kwenda the vote of thanks. Just vote of thanks. Tũrĩkĩte mũrĩkia nĩgetha tũnengere Mr. Daniel nĩgetha acokie ngatho. Karibu twarĩkia. Karibu sana Daniel. Geithĩkai. Njĩtagwo Daniel na ndarũgama haha nĩgetha njokie ngatho nĩgũkorwo atĩ mũtũkenetie mũno. Mũndũ mwĩkĩte tũtingiuga nĩ ũndũ makĩria kũrĩ Ngai nĩ ũndũ nĩwe watũhe thaka kwa ihinda rĩa mĩaka 26. Ũrĩa tũĩ ũndũ ũcio ngatho cia mbere ya Ngai ngatho tũheire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩ na ngatho nĩ ũndũ wa family ya Hiram. O ta ũrĩa mũĩ wega nĩ arĩa marakoretwo magĩikara na Isaac na ihinda rĩrĩa kuma rĩrĩa Isaac arwarire kana kuma rĩrĩa mamu wao matigire, Hiram nĩ anyitire ũndũ ũcio na niwe makoretwo nake. Koguo ũndũ ũcio nĩ gũcokia ngatho kũrĩ family ya Hiram na mũno makĩria kũrĩ Cikũ, tondũ nĩ anyitire Hiram ta mwana wake na koguo nĩ akoretwo agĩtĩkĩra mũndũ wĩtwo Isaac kĩa ta mwana wake. Koguo Cikũ amũkĩra ngatho mũno makĩria mũrĩ na Hiram, koguo mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩ na ngatho kũrĩ family yothe ujumla. Ona inyuĩ nĩngiuga mũrathimwo mũno tondũ o mũndũ ndanaga kanya karĩa ananyita. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa nĩ kwanakorwo nangĩ Isaac anaikara kwao, ona kũrĩ ona angĩ maneka kaũndũ o kanini harĩ Isaac kana kanene, ona inyuĩ rathimwo mũndũ ũcio ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndĩ na mũndũ wa bata mũno itangĩenda kũringana na ũrĩa gwĩtwo Anastasia. Anastasia koguo nawe rathimwo mũno. Anastasia nĩwe wanyitithanirie Hiram na barũthi wa thayũ. Koguo nawe Anastasia ũrorathimwo mũno harĩ ũrĩ. Nĩ ndĩ na mũndũ ũngĩ wa bata mũno egwĩtwo barũthi wa thayũ. No ta ũrĩa tũĩ wega atĩ barũthi nĩwe ũkoretwo anyitĩrĩire Hiram na Isaac oro ũndũ ũmwe na family yake. Na nĩ tũĩ kaũndũ kau gatirarĩ karũgendo kahũthũ na kararĩ kaũndũ karitũ, na mũndũ wĩtwo barũthi ndaigana kũmatiganĩria na nĩ akorirwo akĩmanyita ta ciana ciake. Koguo barũthi harĩ ũrĩ amũkĩra ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩkire. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ a bata mũno a diaspora na angĩ me Kenya na online. Othe rathimwo mũno amu nĩ ũndũ ũrĩa mwĩkĩte nĩ mũtũgegetie mũno, tondũ ona korwo karũgendo gaka kararega itũ twĩ nyika ta rĩngĩ nĩ kangĩra tũritũhĩire, no inyuĩ nĩ mwanyitire Isaac ta mwana wanyu na nĩ mũkoretwo mũgĩtĩkĩra Isaac kĩa nginya ihinda rĩrĩ kũhurũka gwake na mũtigana kũmũtiganĩria, no mũkoretwo hamwe nake. Rathimwo mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩu mwanyitire kana nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mwĩkĩte. Rathimwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wa bata mũno itangĩenda kũriganĩrwo nĩwe, mũndũ gwĩtwo Macharia wa Samco. Macharia ũrathimwo mũno tondũ Macharia hĩndĩ ĩrĩa Hiram akoragwo Naivasha Kinamba, Macharia nĩwe wakoragwo agĩcugurĩkĩra Isaac marĩ na Hiram. Koguo nawe Macharia rathimwo mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau wekire. Nĩ tũrĩ na
andu a service producers ona inyuĩ rathimwoi mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa mwĩkĩte mũrathimwo mũno. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa marenjeire irima rĩa Isaac, ona inyuĩ nĩ ngiuga mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa marũgamĩrĩire hama na arĩa makoretwo na magĩcugurĩkĩra maũndũ ma gũkũ mũciĩ, ona inyuĩ rathimwoi mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mwĩkĩte. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wa bata mũno egwĩtwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakoretwo agĩcugurĩkĩra Isaac na no akoretwo akĩrora Isaac hĩndĩ ĩrĩa arakoragwo arĩ mũrwaru arathiaga kũmũrora. Koguo nawe ndagĩtarĩ rathimwo mũno na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wanyitire na ũkoretwo ũgĩka, ona ũrarathimwo mũno. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Shu, ona erathimwo mũno amũkĩra ngatho icio, na arĩa angĩ othe itanahota kũgweta haha nĩ ingiuga Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa kaũndũ gothe mũndũ aneka harĩ Isaac oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake, ona andũ arĩa othe othe mokire, mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa mũndũ ekĩte. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you, Mr. Daniel. God bless you so much. A very important, you know, ĩna mũndũ gwĩtwo Barothi makenjia gwaka nyũmba ya mwanake ũyũ mambĩtie nake nĩ mũtumia tũĩ etagwo Mũini ti Wangari wa Kambera agwetwo ciugo igĩrĩ. Karibu sana. Halo, tumukumia Yesu Kristo. Egio nĩ hau maũndũ makinyĩte na twambanĩrĩirie karũgendo gaka tene mũno, tene rĩrĩa kwarĩ kũritũ biũ, no Ngai wa muoyo rĩ ndakĩũragio kĩũria na ngetu maica nĩ ahurũke thayũ tondũ nĩ tũrutĩte wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, na ingĩkinyire tene ndamba kũra ndamba gũthiĩ kũrĩa ndoĩ ndora, no Ngai wa muoyo nĩ ndakinya na ndakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwĩkĩte. O mũndũ wĩra ũrĩa arutĩte Ngai wa muoyo amũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ, tondũ nĩ kaba kũruta wĩra wa Ngai gũkĩra gũteanga mathaa na mahinda na indo citũ. Githĩ tiguo andũ aitũ? Ngai wa muoyo amũrathime makĩria. Thank you mũno Wangari. God bless you too. Nĩndagũkinya. Then twĩna irio tũharĩrĩirie, koguo na irio icio ndĩmũtarie itanahoerwo. Reverend Kefas maikara harĩa na his team nĩ maharĩirie andũ arĩa mekũmahe kĩndũ gĩa kũrĩa, then kumwo marũmĩrĩrwo nĩ family kwambĩrĩria. From there agetwarĩte raini na raini ĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe, hatirĩ na raini igĩrĩ, na raini ĩmwe na tũtirĩ aingĩ, koguo nĩ tũkũharakisha oro ihenya gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩa. Mam, mam. Ngai tũhoera irio. Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu mũthamaki wa muoyo, tũka mbere ya ũthiũ waku tũgĩkwĩra nĩ wega na nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ warĩkĩrĩria wĩra ũyũ, nĩkĩo twakwĩra nĩ thengio. Rĩu ningĩ nĩ tũkũrĩa irio iria ithondekagwo na moko ma andũ. Ngai cithondeke no citherie. Rĩu ningĩ Ngai wa muoyo tũgĩtigana gĩikaro gĩkĩ twana na ndungata ciaku, marathime no matungatĩre, ndũkareke macemanie na kĩndũ ona kĩmwe. Ndagũthaitha marĩhĩre thirĩ nĩgetha makinye mũndũ gĩikaro-inĩ gĩake. Na tondũ wa thĩinĩ wa ũhoro ũcio, Ngai witũ rathima ndungata ciaku iria ciothe ũĩ nĩ cirutĩtie wĩra ũyũ Ngai, ona arĩa matarĩho kana arĩa meho ũro marathima, nĩ tondũ wa thĩinĩ waku Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Toguo ndaiga mũtungatĩri wakwa ũgũthiĩ harĩa tungatĩithia team Mugo, Kamau, Barothi, mũtumia Barothi harĩa family nĩ mekwanjĩrĩra haha marĩ raini nĩgetha maiyũrĩrwo tafadhali. Then from there tũmanĩrĩirie ũguo nĩguo tũiyũrĩrwo. Family tuna wasubiri the family, the immediate family tafadhali. Immediate family raini harĩa na ihenya mathati mega. Haya, arĩa meho nĩ marĩ raini, arĩa meho nĩ mathiĩ
wale wako wa familia, wale wako wa familia, wale wako wa familia, tafadhali tuharakishe. Then atimia acio macagũrwo nĩgetha makorwo makĩhũrĩra Reverend and the team, Barothi na mutumia wake harĩa, acio matikwarĩra ini maheo ngero ya kũrĩa. Haya, arĩa macagũrwo mahe family ya Barothi kĩndũ gĩa kũrĩa, agarĩ wakambera harĩa that high table, arĩa mwahe wĩra ũcio atumia, tafadhali thimwo irio harĩa atumia acio maheo wĩra ũcio. Kuja. Koa, geroha. Sound. One, two. One, two. Hello. Wenye tunaenda mbali tujaribu kuharakisha sababu ya hii iturutirie gona hanini tugeragerie kidogo nigetha in the next 10 minutes tuko tunatoka hapa.